Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to Mitino tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, twĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wewe
wa mwanya gaturume ka uthingu gatagati ka ngai ciothe mwathani we wa mwanya gatagati-inĩ ka maũndũ mothe we wa mwanya mwathani tondũ ndũrĩ watigĩra thĩ na ũthĩ gaturume ka ũthingu na ndũrĩ watũma ngoro ya o mũndũ yũrwo nĩ hinya no tha ciaku ikoragwo igũrũ rĩa mũndũ wothe gaturume ka ũthingu nĩ ndaria maguta maku nĩ ndaria tha ciaku ona tũgĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku mwathani twahoya we wa mwanya ngai ũtũcerere na ũtũgendere mwathani na wewe nĩ witũ ngai ũmakinyĩrie kiugo gĩaku o kũrĩa marĩ o amwe aitũ mahingũre maitho Jehova no meke maũndũ mega na ithuĩ tũhũthĩrĩte indo ciaku cia wĩra gaturume ka ũthingu namo maguta maku ma thayũ matwarane hamwe na ithuĩ na koguo gwatha gwaku gũke igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Jehova ona mabũrũri marĩa andũ aku marutagĩra wĩra Jehova nĩgetha tha cia rĩtwa rĩaku itũũre ithamakĩte naguo ũtugi wa rĩtwa rĩaku ũtũũre wonekanĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario nĩ tondũ wĩ mũthingu rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo Jehova mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aku reke guoko gwaku gũtĩo na gwĩkĩrwo na kũgocwo nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow, thank you so much. God bless you so much. Nĩ ũrakorwo wĩ haha mĩtambo-inĩ ya Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ Kenya na wĩ kũrĩa mwena wa diaspora kana thĩ yothe tũndahota kuga diaspora Regina David Anjĩre nginya Qatar watũtukanio kũu diaspora. Okay, sawa Gaf. Aya, ngũrie kĩũria nĩkĩ ũkũregaga gwĩtwo diaspora? Niĩ ndimenyaga na nĩ ndiũĩ ngwĩciriaga nĩ tũgũthiĩ ona mathaa manini diaspora ndũĩ nĩ kũndũ kũraihu ta rĩu Rongai nĩ kũraihu kĩigua andũ magĩkũnania diaspora. Okay. Haha Dubai Qatar rĩ twathire na mathaa maigana? Matano. Bas ũguo kũu ti diaspora kũu nĩ Gaf. Niĩ njugaga nĩ diaspora. Aca no nĩ nja wa bũrũri. Anyway, karibuni sana. Na karibu sana mchungaji. Asante. Thagio kuri alio the megutwetereirie akina John Mogai, Maureen, Regina, Shix, Cecilia, Patience, Naomi, Veronica, Elizabeth, Cecilia, Kamau, Modoto, Lucy, Nyabura, Joking, Anne, Priscilla, Modoto, Nina, Joyce, Shiko, Sarah, Priscilla, Seattle Videography, Nasha Gio, the mono makilia. Nasara, thank you so much. You are tuned from Gaf. Thank you. Diaspora ni kuraya ni gwetoro ni Seattle Videography. Diaspora ni kudu kuraya na Kenya. Oguo ni gwo kuri na andu akuraya na Kenya geithikai, andu hakuhi nja wa bururi geithikai. Wow. Akina Sara na akina Regina na aria angi othe maratamukira kuma kuria Middle East. Wow. Dikiri na urunie Ngai ni amenyereire na gukuririkania tuo cia kuria Eden Estate Konza project ire twaruguririe wiki imwe na nuthu hetoku iria kwa ihinda riri ndireciria ni ta nuthu na ni ya buroti 58 mundu witu uguo niguo mundu atigagwo ni kindu kiega he thimu ya ugikuyu yugaga ati yugaga muiritu muthakari ahetukaga thome wangia anyitho horo cio no project ino hana ri muiritu ucio weragwo tondu reke ngwire no riu ndikwenda kuhetuke by the way ndakuhetukite in fact ni muico wa mweri ndakuhetukite koguo ni mugikuyu woigaga na akiribaga muiritu no ndarora ngona ndiguka kindu kiega ma nake njuga ni wibangite tondu ukiri na deposit ya 300 icio ingi twihokere Ngai ati ni eguka gwika maundu manene tondu project ya radio shiringi milioni 2 that is cash urihe na mieri 3 2.1 urihe na mieri 6 a deposit of 300,000 icio ingi urihe na mieri 6 na no wega ukuririkania the project ni hutitie Konza International Techno City kana the Silicon Africa Silicon Savannah ehutetie kundu kou koguo ni project very pride ekirwo gate thaka muno makiria na ni project kirorerwa ihenya riaku nirigutuma woe buroti gatagati ga icio itigarite nini tondu irari na 58 na ndiraigua ta nuthu no ni njui Mr. Maina ni uka gukarifae 0798008008 ni namba yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 ni njui producer ni gugwikirira hau cieri na nigetha no aragie na Mr. Maina kamwiria nyumite haha umurie ciathira otari
tamhurira Mr Maina tha icio murie kai atarenda gogure Eden Estate Konza kakarabanga gatia karatua indo njega we ndukona ningi indo njega ni irie na we niwe mwene. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Yes. Ndimuhonoku na Jesu ni mwathani na ngeithia muthikiriria wa Borothi TV haria hothe wari uri Jesu itu akurathime na gwike maundu mega. Amen. Ndoka guku nigetha twaranirie kiugo kia Ngai. Yes. Gitumi kia producer ito dinamenya githogo kiria ndika. No ngwenda kuga the reason Gitumi kia Mitino na Uitangiki wa Thakame bururi-ini. Na Uitangiki wa Thakame bururi-ini. Tondu kwi andu makinyaga Biblia iwa thini wa Jeremia Danieli andu Ngai atene ni maremeire Jehova makihoya Ngai ng'eni nake Ngai onoguo akirakara akimatiganiria magitaho ni Nebukadnezar. But my message is not there. Ndenda kwaria ohoro wa hoti na tondu Borothi ndi na ndeka nini ngwenda tuthomere thini wa Leviticus niyo maundu ma Lawi 17 kurutia mweri wa 10 wa 11 na 12 nigetha andu Ngai tuhote kugia na anja na nigetha tugwambie tuyuria atiriri ni ndonire nginya ira wa post na ira kana iyo no arora maundu anyu aguthaitha no ria mutwe so ni gukuririkania ni ndona yukiritwo muno ni mundu ucio kwa gukorwa anyititwo ni ndonire shabiki witũ mwe na mutangathi umwe mwana wake akigwa na iceko cia gakua yani urakora maundu urona ngari ire roragira andu 10 haria mlima kiu na gukorwo kwina oithikangi na kugwa kwa ngari nyingi na maundu mangi twagiririe kumarora spiritual na ngoma ni ahithaga andu matikamone physical thini wa Leviticus 17:11 na tukiaria ciugo ici ni ngwenda mundu wa Ngai akuhingura maitho na twandu aya meguku Kenya tondu nginya andu aria meja wa bururi na ni njui Ngai witu ni agutwika maundu mega na ni akuhota gutwikira mbugwiro tutaukirwo ni unene wake tondu ni ui Borothi ngwiciri nonaga nginya China mwaka guku bara makiende kuingira bara mabaga gwika atia kuruta magongona ni amaruta magongona ni China kana ni China mathinjaga kana ni a Kenya katuga netacia ni ya Kenya mahuthiragwo ni ya ndenda tunyitire uhoro ucio ni ya Kenya mahuthagirwo makerwo manyite nyama icio irigeitaga thakame barabara o matiendaga kunyitana na kigongona gia thakame o ni mamenyaga the power of the blood na nikio manengeraga the owner of the land mahote guita thakame either ni ya ngui kana ni ya ng'ombe na tore macinire ngurwe na no rika na macinire ngurwe nyingi tondu ni moi mioyo igutura yaragia na so for them ni moi the power of the blood na ko andu itu no mamenye hinya wa thakame na wira wa thakame uri urutaga andu aingi matinge etekira kwa si maundu bangi marona na koguo tugithi kwaraniria na andu a Ngai tuthomere kiugo kiu thiini wa Leviticus 17 from verse 10 8 and 11 there from verse 10 yeah na undu mara wi Muisraeli wothe kana mugeni o wothe uturanagia nao ukaria thakame o yothe ningahugukira mundu ucio urite thakame na ningamuingata kuma kuri andu ao nigukorwo muoyo wa kiumbe uri thiini wa thakame muoyo wa kiumbe uri thiini wa thakame na niyo ndimuhete mwihorohagirie nayo kigongona-ini thakame niyo ihorohagiria muoyo wa mundu ihorohagiria muoyo wa mundu ni undu ucio ngwira andu a Israeli atiriri gutire mundu ona umwe thiini wanyu wagirirwo ni kuria thakame ona mugeni uri uturanagia na inyui ndakanarie thakame Muisraeli o wothe kana mugeni o wothe uturanagia na inyui ukagwima nyamu kana nyoni o yothe ingirio no nginya agaita thakame ya yothe acoke amithike na tiri tondu muoyo wa kiumbe giothe ni thakame yakio nikio njirite andu a Israeli atiriri mutikanarie thakame ya kiumbe o giothe tondu muoyo wa kiumbe ni thakame yakio mundu wothe ungimiria no nginya aingatwo mundu wothe ari wa guciarirwo bururi wanyu kana ari mugeni angikaria nyamu ikuite kana itamburangitwo ni nyamu cia githakari no nginya agathambia nguo ciake na ethambe na mai na atinde na thahu nginya o hwai atinde na thahu ngoda kiugo kiu atinde na thahu nginya hwai koguo Ngai akira bari ya Israeli kana Musa aramwira atiriri ndukanarie nyamu na thakame yayo Borothi mundu ombitwo na indo ithatu ombitwo na kindu gitagwo body akombo na kindu gitagwo spirit na akombo na kindu gitagwo soul na koguo kindu gitagwo soul ni thakame naguo muoyo
wa mundu kana wa kindu giothe ukoragwo thiini wa thakame mwiri muoyo na othira githungu kidogo when the soul and spirit yehera thiini wa mundu mwiri uyu ndukoragwo na bata ringi mwiri uyu ni kubutha ni uranjirite ni wathiite kuona mwiri wa mwana uria muthuri murata witu naye na wathi kuona mwiri ucio warutirwo na kuu thiini na wari na thiri niki giki gituma mundu ambe agie na thiri ni tondu thakame ni yehera thiini wa mundu na koguo Ngai nioe the power in the blood Ngai nioe hinya uria ukoragwo thiini wa thakame na nigetha atukure na aturute mehia-ini na aturute gikuũ-ini aturutire through blood ya mũrũwe Jesu Kristo yugo tuthomera thiini wa Hibrania 10:4 not thaici nigetha andu mamenye uhoti wa thakame na nigetha mutuyuria atiriri niki giki ki thiini wa bururi witu tondu ona tungiuga tucokie matereva andu aingi marauga matereva macokio ki shukuru no matereva macio maturite bara icio maturite marutaga wira kuo amaturite matwarite ngari kou no maundu maria maroneka ne vice versa na koguo ngwenda kuga atiriri the devil copy maundu maria Ngai ekaga koguo Ngai nioe atheragia andu na thakame na ngoma nioe adifiraga the nation and the people through the blood koguo riria kwagia na witikangi wa thakame kiria gikaga ni the blood become defiled ndikana farodhi ni oi nie ndingethenja nguku okay ndingethenja kindu ndingeruta kindu muoyo ni nditigirite thakame kaba ndungane na muruthi no ndigatungane na thakame I fear the blood na so koro mundu wa Ngai akirora bari ya Israeli akiamba komera atiriri mundu wothe ukaria kindu kina thakame ni arikia kugia thahu na kuwa mundu ucio agiriire kurekererio na kuneano na nja Biblia yuga wega muno atiriri ciana cia nduriri nicio hegereire muno gukira ciana cia theri na nikiona nginya China makiruta sacrifice of the blood marutaga the sacrifice of the blood o matingitikira kuruta nigetha kigongona kiu giatuika kia provoke ri gitingema affect gigwika atia gikoma he favor no andu aria maruta sacrifice ni ekaga atia ima affectaga ndio ina affect katika maisha yao na kugo Ngai akira bari ya Israeli atiriri kumbo muthi mutikanaria muoyo wa kindu thakame ya kindu tondu muoyo wa kindu kiu eki thakame-ini yayo so muoyo wa mundu wothe tanu no ngira wa nyambura mwendete na ngoro macio ni maheni wira wa ngoro ni kuhura thakame na ngoro eturaga uguo uria wa no ngiganira ngoro otire hati mundu ngiganira ngoro taru wehoka mwathani no aiganire ngoro ya mutumia wake na no na wehoka mwathani ndangiingira gate-ini gaka no ndangiganira gate-ini gaka rucoke kunjia ati ngoro-ini ya mutumia wake ndangiganira so mundu wendo wa mundu ingiraga thiini wa thakame na nikio twamukira Jesu Kristo aingiraga thiini wa nafsi citu na nikio Daudi augire atiriri nafsi yangu ya kugoja kuliko vingine tugojea vya asubuhi na kiria ngomekaga ni kumeka a covenant with the blood na riria kwa Biblia yuga thiini wa gucokaniria mathani hindi ugukagia na shiba of the innocent people the blood become sick bururi-ini kiwikaga ni kurwara ukarwara warikia kurwara ri utahike inhabitants na gikuũ niki ni indo iria cikuo utonga iko miturire muikarire thayo gikeno riri maundu mothe tu turari hindi ya Pasaka na andu aingi ni turarire giathi kia mwathani no twarikia kuria giathi kia mwathani ri andu maretikirie ati ni Jesu maria na kuma hau kwena a new beginning so na ngoma nioi the blood yarikia gwitika thiini wa bururi nioi the bururi no arwara and the bururi wa arwara ri ni gutahika utahikaga aturi no tonga wao na thayo wao no gathaha angiko thakame ya mburi ni athahagia bari ya Israeli ngoma kiria ka ni go copyright nioi gutire uri wakora ngoma yumbiire mundu aca ngoma ndeyumbagira mundu na ngoma ndari hinya na ngoma ndari uhoti na ngoma ndari undu uriko kana uriko angika ngoma ni kuiyaiaga nginya arogi mari anabia kanitha ona nduri wakora makanga maragia ta evangelist tau ukarigwo mundu uyu ri ngoma ndari kindu ni kuiyaiaga ona arogi othe ona icio othe ona hunjia ria othe maregenyukaga njira-ini cia Ngai makao maria Ngai so ngoma kiria ka ni kuoya kiria Ngai eka gugakona na ki na itagwo ndu photocopy counterfeit na so akofagio ria matu-ini kureku na so nioi angiko thakame ya nyamu ni athahagia bari ya Israeli na ndikonaga mundu aingia kwa devil worshiper kindu kia mbere metagia ni thakame
tondu ni moe kigongona kia thakame ni maremirwo ni gwitiria kigongona kia thakame ya Jesu Kristo ni maremirwo ni gwitiria iguru riakio kugo ni moe kigongona kiria kingetiria kanitha kigongona kiria kingetiria thamaki kigongona kiria kingetiria mahinya mothe it is the sacrifice of the blood. Moge koyo tene ni athia guthinjira mugumo-ini na ndio ri ati mathinjira haria Kirinyaga ati maku mahugo kiuraga ndenda gukuonia hinya wa thakame uria wikaga mathinjaga mburi magaita thakame yo na ndiahutagio ni mundu thakame yo yarikia gwitwo ni metikagia ati Ngai ucio ikaga Kirinyaga tondu tiwe wa matu-ini ni akomauriria mbura kugo Ngai yothe ngeitirwo thakame ni koragwo na power Ngai yothe ngirutirwo thakame ni koragwo na hinya Ngai yothe ngirutirwo baruthi ndie kana nirona kiundu gitari kia kawaida gutangathagwo andu ni makuire umuthi rucio noke na maundu maya mothe na gukiretio uguo ndaironire muthigari umwe arerutĩire arathi kuhunjia ngari-ini athi kuhunjia ngari-ini aramerire atiriri I'm here to warn you ndoka kumukania ndimwire atiriri within mweri umwe ri urite gukira COVID-19 farafara no andu matirakorwo magikũrana atiriri what is eating the other tondu kiria ngoma retha it is the defilement of the body mwiri wa Kristo uguo ronie gwekika Israeli oitikangi wa thakame uguo ronekire mabũrũri maria mangi andu marasimu kwa asimu I thank God omothe ndona kiria Israel na America ni cia diva ukaona warora breaking news wamediva somehow na kwagia na sijui ni Israel mathire kulipura maripura kwa America riu ne preparation yele tware Israel ndo no magatigwo mari oike ende magatigwo mari oike ende magatigwo mari oike no me bara-ini utire mundu ra ma support gutie no ngai yoka kama na Israel na taru ugo ona maripura America ne mekera enmity yes na bara ya neneha na riu ni orandia kule gwitu America ndakoria ni ndathamire America ya kiroho nionire muthamaki ucio witu ni akiugire kuma hau Christianity na nyamu ino turakongoyagira bra nigetha andu mahote gutaukwo the time and the season ira twethe inwa Ngai akira bari ya Israeli mungikaria nyamu na thakame ni kamuthahia kugo ngoma gitaukwo kindu kiria kingithahia bururi githahia kanitha wa Kristo totangiuria atiriri hindi enge andu mahereire kinungi ahunjia othe maumirire bara ahunjia ngiri na gwakwite andu 40 peke yake 42 ahunjia othe makiumira no tha ici andu marakua na ahunjia turi o kanitha-ini tukiuga ni revival time hunjetie ngai mukiuga tukiuga ni revival time revival ni njoku ati revival ni njoku no mukiuga ni njoku no uguo marakua andu no gukua marakua tukiuga no njoku revival ni njoku andu no guthinjwo marathinjwo bara tandu acio kwa hindi uratumire ngari iyo ndamirorire nde ona haria ndirikarite ndinaria ndamiroreirio ni anina andu 10 ndarora eno ingi kona taru cia cukuru uri ugwiragwo agwo tamakangari ya cukuru maya Moi University na gwite na Thakame ya Kenyatta University ni ukuririkana yani nire ciana nyingi ya reto chi what chi yo gwere Chabakari ize coach ciana cia Chabakari haya eno ingi rathire ndereba rona akugithia ciana ciothe nithi darasa aramehiuria barabara kurambire gukuaga ciana ovyo cukuru ciana irambi gukua cukuru irambi kuguthwo ni ngari cia guthwo ni ngari toma to that level turaingira to another place na hande ndenda kumwira atiriri niki kiratu mahunjia matikaumire barabara niki kiratu mahunjia matigatungane uria matungania kinungi oraga ndiri muthiro we mukinyu akiri muthiro twakiariri nayo horo wa Revelation chapter 6 ati uria waikarire mbarathi iyo etagwo gikuo etagwo gikuo no ria wamumite thutha ni kwa ngoma na kiohoti wa kunina quarter third ya thi ndio kana urika kiwo kiwithe kethi wa Revelation chapter 6 mundu ucio aikarire mbarathi iyo etagwo gikuo no ria wikarire gikuo ri taru nyuma itura ria meharati haya tata witu mukoro wa sister yamu the arakua twamuthikaga ngari kuma hau ri thaici kuma na mathiko kwina mathiko ta manana andu mauga atiriri majura dukata ni ukenda uka ni agirire riu marecire ni uri uragira uri wakuire mbere na kuma hau turaria ri unaona haria kia njogu iragwa rori hau iyo irakuragwa ingi na ndikuragwite ya karati kuragwa rori haha nona haha twakagira mutumia uria wakagira ndonyo njeru rori na ndire na ina mbao ekuite andu mbao thutha yathie ndereba ona ngari ya forest atengeria ngari ora bara
mathĩnjangirwo nĩ mbimu iria ciarĩ gũkũ thutha, arĩa makuĩirwo thutha, magĩthĩnjangwo ta nyama, wakoraga mbimu irakũnyitithania na ngora ĩkarenga mũtwe. Ona andũ meũragia atĩrĩrĩ, wow, ĩno ĩroragire andũ Kajiado last week, harĩa ũkiuma Gĩtengera, nona harĩa mwendeti mũgũnda ũrĩa ũngĩ, ũnjĩra hau nĩ ta Mbarare, nona harĩa mwendagia na harĩa etagwo Barozi Ridge, wona hau hatirĩ mũikũrũko, hatirĩ kona, nĩ mũiganano, no ngari ciahũra na head decoration ya matatũ na double cabin, ciathĩnjanga andũ hau, andũ moyo nyama. Head lorry ĩgũire ũmũthĩ, ndiũka nĩ manie mũthuri mwanake ĩgũkuĩte njũa cia gũthana head decoration ya njũa na ĩno ĩngĩ, ndereba ngwĩciragia kuoyagwo nyama ici cia igũrũ na ici cia gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũhunjia ũrakira akauga atĩrĩrĩ, rekei tũhoere ũndũ ũyũ, gũtirĩ mũnabii ũrauga reke tũhoere ũndũ ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũraria thirikari-inĩ ona ũmwe akauga rekei tũrore kĩũndũ gĩkĩ kĩha. Ona Murkomen ndenda gũkuonia ũndũ ũyũ, tũtiagĩrĩire kũbũrĩmana. Ũyũ nĩwe minister wa barabara, nĩ kũrĩ na minister wa health, nĩ kũrĩ na mũgitĩri mũnene wa borithi, nĩ kũrĩ na mabishop, na nĩ kũrĩ na ikundi cia tungatĩri, na nĩ kũrĩ na national prayer ya the whole nation. No gũtirĩ mũndũ ũrakira akauga atĩrĩrĩ, harĩa twakinya rĩ, rekei tũige mũrothi, rekei tũige biacara thĩ, reke tũige maũndũ mothe thĩ, rekei tũrie Ngai kĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu ndĩrenda gũkuonia this thing is a spiritual, ũndũ nĩ spiritual. Andũ matige kwa simu tarĩ, by the way, watu waache kwa simu. Nĩ wonire rũcinĩ ira hwaĩ-inĩ, nĩ rũcinĩ haha kĩrĩa haha Thika Road, harĩa ĩgũthire nĩ hwaĩ kana nĩ rũcinĩ ĩgũthire mũndũ wa nĩ hwaĩ, ĩgũthire mũndũ wa kibikiri matatũ, andũ makũrũkagĩra ndirisha. Tũtangĩũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, kanitha ĩrarega kũmoya na ũritũ nĩkĩ? Ahunjia mararega kũmoya na ũritũ nĩkĩ? Othe twĩ TikTok, mimi ni wale la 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 la, yeah, there is no, andũ arĩa marĩraga na kĩgi, kũngĩonekire oru thĩinĩ wa bũrũri, kũngĩonekire ruo, we tũtangĩũria nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ. President ndararia, deputy president ndararia, makaneta ndenda gũkuonia ũrĩa Kenya nduma-inĩ. Rĩu thaa ici tondũ ũrauga ũguo ndakorwo ndahũrĩrwo nĩ mũndũ haha, o kũrĩa tũrarĩ Popular Hospital, he mwana ũrakuĩrĩire kuo, na mwana ũcio rĩ aratwarirwo hatĩka-inĩ tondũ no nĩ kũgomia mathibitarĩ, athiĩ mbagathi ndanateithĩka, mathibitarĩ nĩ magomu, agĩkinya gũkũ rĩ mwana hurũka, thikũ iria araikarire gũkũ rĩ, tondũ akĩrĩ mwĩhĩre tũkũrĩa ndakorire marĩgĩtarĩ rĩ, arenda 1.2. Ndigwa president yarĩtie ũhoro wa mĩgomo ĩno, arĩa mararia maraingĩra hetũrũ mũtu eho maraingĩra marema no rĩ ona mũndũ acio mũkona ndararia na media. Ndararia na media thiĩte ũũ. Ndenda gũkuonia atĩrĩrĩ, ũru ũrĩa ũgomeire bũrũri. Gĩkuũ, ndenda gũkwĩra itu rĩa gĩkuũ, itu rĩa gĩkuũ rĩkirĩire Kenya. Acio nĩ andũ igana makuĩte. Andũ nĩ igana makuĩrĩire thibitarĩ, ndionia mũndũ ũngĩakĩrĩra harĩa atĩ makinyi mũtumia mwana nĩ akumaga na mutumia ni akua. Do you know my sister ni handå athiĩte gũthondekwo, gwathiĩ kũratuĩka atĩ specialist matirĩ kuo, nĩ magomete, koguo no athamĩrio ke Nairobi Legas. Hey, rĩu ndenda gũkuonia itu rĩa ũru rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa bũrũri, ahunjia matiramenya, athamaki matiramenya, tondũ ĩnyitĩte atongoria, athamaki, thirikari, andũ a thirikari nini, andũ othe. No ngorona andũ a media mena story. Kila mundu uramaka. Utie mundu uramaka. Hakuna mtu anaona kama kuna kitu kinaendelea. Utie mundu ureka ati ndeigua andũ mauga atiri FRR. Tondũ uronia ngari ici iretwo FRR. Andũ acio maraugire atiriri irite andũ 853 ndereba. Arakiuga uguo na he o haho huwa hacuja moyo. Ndereba akwa aranjira ati kada ira ri best ciake iragwirire na hana Naivasha irakuire cieri hau. Oh my god. Na ndenda gũkuonia barũthi atĩrĩrĩ, roho ũcio wa gĩkuũ wanyita bũrũri-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaũkagwo. Ndiũĩ no niĩ mathiko marĩa tũrarĩra marĩa one of family member ũragĩtwo, ũmwe wa aria roigire atĩrĩrĩ nĩ marathuthuria na mũndũ ũcio rĩ kũratuĩka kũrĩa aronwo bado akuĩte banga. Ũrĩraigua president yarĩtie? Aca. Ũrĩraigua deputy president yarĩtie? No ndari tũraheo ndari. Kotarero ta jigwe to kukwete andũ ngirie ndikani ngiri mwe ka thuri ucigana kuma January ni andũ tari waiguĩkana na ndũramakia andũ na ndũrarĩrĩrio no ndari tũraheo mũthigari araingĩra mũtaro-inĩ wa maĩ ũguo na nginya mũnene wa borithi ndararia akirĩtio ũguo. Ndĩrenda gũkuonia ũgwati ũrĩa wĩho
nigetha andu matiga riri twambe tweherie this playing game, tweherie bara Kenya, tweherie bara ciothe, twambe tuke tuyuria atiriri niki kiraria kiria kingi tondu angiko ria randika ni tha ici ndiraria na mwanake uria unjikagira returns ndatuma SMS WhatsApp ndaracokia ndero arahurukire na guthikagwo muthe we ndaigua gumana kuria US UK akane guthi US goka goria mundu atiriri ng'aniari eko he mwanake ndendete muno gitengera ndero atiriri mundu akivikivi hari ukiingira na Kikuyu mundu akivikivi agucetie cumari cume mwerara thukire evika marugamite uguo no ringi irarathuka iroketwite mukihoyo aragwathi araikia thari ona ararutirwo hau ekeimba ni kwaria mararagia bara na ndende gukuria baruthi tamba we uria tiriri uri raigwa muhunjia ono mwakeria horo wa ikuo ici uri raigwa mahoya makiro matoro Kasarani ona tware na tiuru kure ya hunjia cianja na ni wega ni gospel no na tuokari gutiri mundu urakira oguo gukerwo ati kwina ogwati thiino wa bururi no andu marapost TikTok ni gwathi ungi we no wahetukaire haria Kemende ndieka wari bara iyo tondu ndari niguo ndauma muci ndakorire ngika mathabu ma bathi iyo ya kiria ya university ria ikarite ngikira ona ore no uracokire kunjate nake amehetukire uguo etagwatia wa Firis diamoni ngimwira waregire kunjira niki akenja ni ndani ngari yaku kiambata na ningi hetuka no unjire atiriri ni kwata ngatho ndoyo na gwikira NTSA para gutiragiria accident cionekane NTSA mararutirwo barabara maramondero hana nyuki no arika no rano mondirwo mena muthigari maraumirire barabara mararugamia rori wa NTSA aroka mendetwo ta shabaci ni rori iyo na muthigari hari mari ututi eothaya ni onde ndakuga atiriri no kohota gutauko na kumenya angiko China o enyewe ni moi ati batingiambia ene mwako matarutete kigongona na tio makuruta ni akenya makuruta na Zimbabwe na ariangi na maitenda kama toni moi the power of the blood the nation have become to the point gekuo gikaririo na getiaraga andu na merimu thaici ti merimu iroraga andu ni gikuo kia barabara no nginye make the blood ni iteka thiino wa tiri ndo imagine tare kugometwo mathibitari na Mitino yothe na emergency no ra handle emergency icio gutire tondu acio mathia matoretwo emergency mathia metariwo emergency gutire mundu ni agwithire na kibiki nenda wone uria gikuo gibangitwo na waguthwo wathi emergency gutire ndagitari o ciria ni wahonoka taru ri uyu etagwo MCA no etagwo wa Meru aretwo Ali uraguthire ngari yake rakana mwaki ni speaker ati arathia kuona mutumia wake thibitari ena cancer arona accident riu we thibitari mwana omwe arakuire instant ucio ngi agakuire ni akuire ciana innocent Kenya gutari kwaguthana ngari igakana mwaki riu iraguthana igakana mwaki and the people must ask themselves Thakame nori irathie ku tondu Biblia ni atwira the blood bring the defilement na ngiko ni arehaga thahuri ngoma ika kindu gitagwo copyright na riu ugwati uria wi haha ri tamba wi uria atiriri niki kiratuma athamaki matikari niki kiratuma hunjia no gutengerania turatengerania na makanitha na ithomo na conference nataka kukuonyesha the danger thaici aunjio the twerekeire gucokia ngatho ni president ni deputy president kuhoya mukana kuhoya muhera kwi family ya the former president nuri uri meha Biblia raturia atiriri mikuoneka atumia kumariraga na kigi nituyuria atiriri nikige kuo kihubeire the whole people tondu igwire muthuri ucio umwe arakomire na ndanokira there is nothing happen thiini wa muturire wake muthuri ungi mumathai witagwo ore something wa haria ng'ombe aturite ariithiti nayo iramutheceire haha thungi-ini irauma na thungi na marama ndaya kianda na aturite na ng'ombe icio Thakame yo iraiteka ku tondu ni ambite kunyita ndogu agikaya akithaga thibitari makiurania ni kwa gutwarwo dana honoka Kotoni de bichere da postire acio matemura na tuthano Thakame eitekete kinya video itiririo tiri watuthomera atia tongo watuthomera ati Thakame yo ni gaitiririo tiri nigetha Thakame yo igie na covenant of the blood of the land na covenant yake na the land becomes sick na nikorona andu othe biashara
andå othe mä tå rä ra-inä ti ciana macukuru gå tirä å ramenya nä ithå ä ro nä irathä ro nä mbere kana nä thutha. Hakuna mtu anaelewa. Tajira hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bathi ya gwaga ĩmwe, the minister of CS wa barabara akaumĩra akauga nĩ tũracakaya nĩ maũndũ no niĩ mwatukanĩirie ngai mũgĩtukanĩria gavana wa Kajiado wetagwo Renko ũrĩa gavana thaa ici. Hĩndĩ ĩyo minister augire atĩa? Augire Westgate is as under siege akĩrigwo nĩ kuga as under siege. Nĩ gũtukanĩrwo na ti andũ aingĩ nĩ ituthuki ciaingĩra handũ ciambi kũratha andũ. No riu bara ithĩnjĩte andũ nginya mũthigari akerutĩra kũingĩra matatũ kwa matatũ. Ndio kana onia mũthigari ũcio ndauga no ndio mwĩta gũkũ mũria atĩrĩrĩ, the reason aroka akera andũ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ngari cioraga andũ gũkĩra COVID-19 ĩtuga araugire araingĩrire arauga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ngari ciorage andũ gũkĩra COVID-19 nĩkĩ gĩatũma mũitĩkangi wa thakame ũitĩkange gũkĩra ũrĩa andũ manakua matukũ marĩa mangĩ manakua. By the way, accident iroraga andũ gũkĩra mĩrimũ. Yeah. Kurari na COVID gaka karaumirite kaka karagotoraga andu no uti mundu karainamirie no me accident here and there here and there. In fact news ici o muthenya ni ura expect mwire twita wa thaya ukoragwo TikTok apostaga nyamũ icio nginya kaire mwende ugire tina uru ni ndimwendete mwari wa ithe itu ucio no hindi araspostire na raini araspost mieri eri kirumaniririo paka ndauga ndigũcoka kũrora nyamũ yake. Tondu warora ikuo ciarä taraini mundu aumagara athie waumagara uthi kwanyu wathirira barabara-ini uraiguaga bathi ni agwa mwena uyu ĩrĩa ĩngĩ ni agwa Busia ĩrĩa ĩngĩ ni agwa Kakamega no aguti mundu ũrĩũria nginya hunjia county ĩyo atongoria a county ĩyo andũ a wĩra a county ĩyo no imagine kuma mĩharatĩ ũgĩikũrũka machinery na nĩ corrugation harĩa hawa Kĩrumba ukirikia hao ri ni hora mirathire heka portion gatigitwo mwanake akua nyina akua ari nyina atatu na mwana oka kinya hau akabara ni athira ate focus agutha corvette oraga nyina na sister yake hau na magethira hau andu atatu thiini wa family imwe. Wena igure iri ya mulima kiu andu atatu ni family imwe. Andu atatu maroimite gucerera umudikane kazi ni kane tata Mombatha after gukungwira Easter wega moka guthirira handu hamwe andũ othe moka mathirĩra handũ hamwe na rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ barothi tondũ kĩũria ndĩrakũria ũmũthĩ ngũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte thirikari ĩkire nĩkĩ gĩtũmĩte kanitha ũkire nĩkĩ andũ othe makirĩte tarĩ blackout mekĩrĩtwo wanaona kama ni kawaida tu na gũtirĩ kwagĩa ikuũ ta icio Kenya gũtirĩ ũruto ũcio wanonekana thĩinĩ wa Kenya no rĩu nĩ gwakinya nĩ kwagĩa na ikuũ icio ciothe ona Pastor Ngaruiya matũgana barothi no aiguire mundu itora guthira ithano ria mutwe ni araurite muno aingirite nginya tombo pole ni muramutumire yani ni kama kawaida gikuo gigagite thithi gikuo kiagite gwitigirwo yani nginya ngari ni iragwa brother yanyu mukamuthikana thiko igiri hiyo story zinaenda nuri kama mwire tu waku iria githiko na thiko ici na athe jango na tuhiu mbmb hiyo stories yondoke tuendelee na maisha na tuendelee na maisha ucio ngi kiongo kiracokire kuoneka thiko cigana ati ni hiyo stories zilienda uria ngwa Kanyari cio githira wa Kanyari kwa jana pasa Kanyari ugire ke tumuthike tweherere mathina maya all those things na guti mundu ureita mucemanio akiyuria atiriri this tarwa muthigari uri wa GSU na oko baruthi no ucokia meciria andu twatunganite na madam ucio twi nawe ucio uroragirwo muthuriwe na muthuri amuraga na agetwara borithi ndarikiria madam haria ndathinjanga. And there is nothing breaking news. Hati kindu kironekana tari thina. Thakame yo yarikia guiteka irehaga defilement. Na yareha defilement, the land from it the inhabitants. Na ikyo Biblia irauga atiriri, Ngai akira mbari ya Israeli ati kiria kiothe wothe ukahutia muoyo thakame ina muoyo. Ndarikia kuhutania muoyo ucio thakame yo nikarehe thahu. No gwatini atiriri barothi niki kiratuma atiriri ahunjia othe bururi gutire kungigia thayo kana kuigwa ni gukorwo ahunjia othe twe media-ini na kuria kungi twina mahoya ma bururi na twikiona nona thaici kora Dr. Ngaruiya ena ni banda arenda kutongoria uria ungi na kuria no gutire twikiritwo blackout in our nation kuma uria munene nginya uria munini kumoria munene with no authority nginya uria munini gutie mundu urona tari undu urathi na mbere
gutiri undu urathie uroneka ona gutiri mundu ngi address undu ucio uraigwa nginya bishop and apostles and reverend maki address undu mauga atiriri there is a problem in our nation gutiri andu a media na ninyu mututeithagia mukirete ki ororageri gututeithia no kwanirira ona he muthuri wange nini mathiko kuria Murang'a nginya arauga ni ona ndoka kunyitirwo haha no arauga ni kadisi ni tawo ndiakona hau no ni ndaugite geko no na ni ndira andu a Ngai the time has come tuingire thiini wa Jesu na twambe tuyuria atiriri kai meha andu aria mathia State House meha andu aria mataraga muthamaki meha andu aria meraga muthamaki haha haria gwakinya ri kwina ugwati reke tutangathe mahoya ma bururi twite Ngai ashuke mane tondu wa bururi witu na riko ahunjero matiranie tukanitha twao matiranie othe Uhuru Park nitwa tangathirwo yo ni arika no na tangathirwo ni arika na uti mundu tangathite crusade kuri ndathire kuria mbeca iria nderirwo ngure handa uga kenginderia mucene muhai gitengera nya andu uga atiriri mucang'ang'ogira aki mukinderio ndathire kumera ndenda kurehe crusade guku Uhuru Park ndetero mathabu ndino na mbeca nyingi no iroka kindu milioni 3 kindu 3 point something hapo Uhuru Park yeah iroka kindu 3 point something hapo nigetha githomo githa kireka kirenda milioni 10 riu hano ndakwira atiriri andu a Ngai akore ndakionire hujia mahothanie muno ukiendekana milioni 10 hindi ya Benhin riu othe me under siege mekiritwo gikabu kimwe gutiri mundu ora understand kire aria kingi ndakwira ugo baruthi hindi iyo munene wa borithi atangatha akauga atiriri na kuna shida mahali fulani no rona thigari cia traffic kiaria kira twerirwo no NTSA ne gucoka ki muthenya uria macokire mundu wa NTSA amondirwo ni rori ha na nyuki akabata angeumirire bara abarari hangetokia kwa barabara tondu gutire mutino magiririe although it is a spiritual na spiritual ya kwamba physical problem spiritual solved go solve maundu physical thini wa thĩ ya kĩro macobagĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩro no rĩu nĩ aya magũkinya kwĩ mũthamaki tondu mũthamaki ndehota maundu mothe agayaga maofici nigetha nikio koraga nginya wathiĩ rũndua ugakoraga kawabici kanini kandĩkĩtwo the office of the president rĩu meha tondu tũtirĩ twaigua Murkomen akĩaria tũtirĩ tũraigua athamaki makĩaria tũtirĩ twaigua mabishop makĩaria tũtirĩ twaigua hunjia makĩaria anabii arĩa marathaga andũ arĩa maekaga maũndũ mothe amemere kiothe rĩ matongoretio nĩ barũthi wa thayũ atwĩkĩrĩire andũ magũthĩtwo ithanwa no aratũrehera suspect no ndanatwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ũroraganire rĩ reke tũmũnyite atwĩre nĩkĩ kĩratũmethe andũ aigana we augira arenda andũ aigana totangĩamba kũihũria barũthi mũndũ ũyũ ũraiganio nĩ thakame ya andũ atatũ rĩ ndatĩtio na ngarani tondu korwo nĩ kũraga rĩ angĩagũthirwo acio erĩ mathanwa no rĩu nĩ atigauga atĩrĩrĩ ndĩretha andũ aigana ndetha atatũ rĩ I have accomplished the mission that I was doing na ndĩrenda gũkwĩra when the death this spirit authority ya over the nation gũtirĩ mũndũ ũmenyaga barũthi ndiũ kana ũrĩ wona family ĩikarĩirwo nĩ maroho reke heane na family itu wenu thiite nginya gwitu totangĩũria nĩkĩ kaitari na magũrũ maya merĩ ndiarĩ na hakiri ici ithano ndiarĩ mũhunjia ta hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo tũikarĩirwo gwitũ baba arutie mĩaka 16 tũtarĩ tuona ona single sense mami atucokanagĩrĩria ta tũcui akauga ndeto cia mũciĩ mũtikere baba wanyu mũkũrũ kana mũreke tũrĩo nĩ thĩna witũ mĩaka ĩyo yothe nginya hĩndĩ ĩyo ndakinyire tũkiuga ciaigana nĩ ciaigana na nĩho tũkuona kwa andũ makuma mauge ciaigana nĩ ciaigana ahunjia twambe tũtiranie tũkanitha harĩ tuige kanitha thĩ arĩa othe mwĩ media-inĩ arĩa menja wa bũrũri thĩinĩ wa media arĩa megũkũ twambe tuache biashara zote twĩre Ngai now we want to know the problem where it is barũthi tũthomere thĩinĩ wa kĩrĩa in the book of 2 Chronicles chapter 15 from verse 1 wanatũthomera kiugo kĩu mũno nĩgetha twĩyũrie barũthi ũyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma mũnene wa traffic akire nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ahunjia makire nĩkĩ gĩatũma bũrũri wa Kenya wakire ihoru na ngwenda gũkuonia thĩna ũyũ to Kenya rora Tanzania ũrĩa roragire andũ aingĩ na mbathi iria iragũthania Tanzania no acionire urore South Africa mbathi iragũire kuma igũrũ iracina andũ othe 42 ndika no amĩonire iragũire ndaraca igũrũ ũthiĩ Congo
maroraganira marokerira rucini no mwende ukorani na mubira urashinda nago andu maroya meshinga maita gatha kame ya andu and they have no there is no utiro andu marona atari undu munene na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai na riko no tuingire tuhote gutauko the spiritual attack and the kingdom of darkness. Faruthi ndenda kwaria uhoro wa the kingdom of darkness about that mere kiugo kiu. 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Chapter 15 from verse 1. Yeah. Na riri roho wa Ngai ni waikurukire Azaria ni waikurukiire Azaria muru wa Odedi nake akiumagara agatunge Asa akimwira atiriri tathikiriria we Asa na andu a Juda na andu a Benjamin yothe Jehova ari hamwe na inywe riria riothe muri hamwe nake mungimurongoria ni muri muonaga no mungimutiganiria onake ni akamutiganiria na riri kwa ihinda iraya Isiraeli matiari na Ngai uria wama na matiari na muthinjiri Ngai wa kumaruta na matiari na watho wa kurumirirwo no riri hindi ya mathina mao ni macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli na makimurongoria na makimuona matuko-ini macio uhoro wa kumagara wari na ugwati uhoro wa kumagara wari na ugwati nigukorwo aturi othe ya mabũrũri macio mari thina-ini munene ni tondu aturi ya mabũrũri macio mari thina-ini munene o ruriri rwahehenjagwo ni ruriri ruria rungi o ruriri rukahehenjwo ni ruriri ruria rungi na itura inene rikahehenjwo ni riria ringi tondu Ngai ni amathinagia na thina wa mithemba yothe Faruthi Biblia yatwira atiri kwa ihinda iraya Israeli magikoma matari na Ngai uria wama magikoma matari na thinjiri na magitakorwo matari na mundu wa kumaruta kirira na ndio ndina ruo na Ngai gwake kinene ati mioyo ona ko yaku atia ona ko andu mathinjana atia gutiri mundu waigwa ruo na yo watwira ati Israeli magikorwo gutiri mugendera kana kumagara kwari na thina muingi muno tondu ruriri rwokagire na ruriri ruria rungi na ni wega twihuria atiriri niki kiraria kiria kingi thiini wa thi yakiro tondu hahe kireke ni tutige wara ni tutige kwasium maundu roho wa nduma wikaraire nginya kanitha roho wa nduma wikaraire nginya hunjia roho wa nduma wikaraire nginya ndwaria makona maitho ma bururi nginya aria marigiceirie muthamaki aria merega muthamaki atoguthio tokurora na guku othe me thiini wa blackout urenda kunjira muthamaki ndari na hunjia mamuthio keriri urenda kunjira muthamaki ndari na andu mathia makamwira kwina thina nguvu za kiongozi zinategemea na wale wamemsikira na ndenda tuihurio muthi atiriri niki giki gitumite muthamaki akire in fact uyu wihondere ciria riu nginya ni ari spiritual advisor he had a spiritual advisor maundu makiro tukurora na guko na tugwika no gukiritwo andu a metagwo national prayer ri twiku nigitha tuihuria atiriri Ngai ngomeno yaruta kigongona Kenya ri yaruta thakame yatuma nginya hunji othe mahana ta maingiro mekirwo gambut na mimi mundu gambut no ataragia lakini kuri andu mathiurukiirie kwina national prayers kwina atongoria bururi kwina andu mena mugambo thiini wa nation lakini wamenye masa hivi andu othe kiria maretha thaa ici no gutherema andu ndaigwe itura ria na hau makiuga atiriri mathiko maya maingihire riu tugukinya haria Jesu augire reke akua mathike ki akuao no ni wega kwihuria atiriri me handu haya mangihuria atiriri haria twakinya ri thina wia uona kurorete we swallow our pride mathiko me kuingiha urigagwo guthiko kuona gabagi kare mucii tondu kwina mathiko kwina mugathiko guthiko imagine tondu macio turekire me hamwe mundu twarigia mundu we mwiri agathikane tondu haya ta maria mekikire haruiru wakorire itura igime tondu ndathire mathiko macio ni ndathire mathiko maya matano ngithi guku ndaika 20 ngithi kuria ndaika 10 ngithi kwa Nyandiri ndaika cigana ona ngithi kwa wihoke mwathani tondu family ciao cia uciothe no guti mundu wanakira akauga atiri ikuciumira ni reckless driving no he reckless driving yekiraga yeah did ona speed governor ekoro ejega ikoto na mundu aguthithitie ngari ukarigwo ndari muriu ndari kile aroheta mucibi Faruthi ko ni V8 area irakunjirwo haria keria mai mahiuri V8 erokire irauga mathutha arori ingi iri irari thutha iraga break aratindikiririo arorira ndifo-ini
Todo mundu cio wa B8 ni reckless driving. Ucio nga mbere ni reckless driving. No. Nani weka tu yori. Na he akoya hinywo tha ici ra trend Vanguard ni tirera na thutha. Ndona meona? Ndina meona. Gwiciria mundu we Facebook gwiciria ndangimiaga muno. Akorwo ya posto. Tha ici gukinyite. Ngai atuiguire tha tondu nona tha ici. Handu hatombe tuyurie kiria kirathi na mbere. Kanitha yani ta kambuni. Nona kambuni ira itagwo Farothi and Sons Advocate. Tere okoraga hari ya Mr. Anthony. Yani hana uguo. Yano. Jesu nari akore. Watu kayuma na mutumia na ciana ciake igire. Oye. Look at this. Ngai wake gongona aigwetha. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa. Ndona producer nĩ anjĩra time is up kindly, time to pray. Kehoya. Tikiri ũndũ ũngĩ gwĩka no kũhoya. Tondũ ndacererwo kidogo. No ngwenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ. No ahunjia nĩ kũrũa mararũa. Nĩ kũrumana tũrarumana mbere ya Ngai. Na tũrarumanĩra Ngai. Tũrarũĩra Ngai. Gwata bishop wa ng'ombe na atwirire wega twe kwa mathiko kwa JJ. Auge mutikaugage kanitha witu wa Idi no wa bara. Ngai witu ti Ngai wa hiki na Ngai witu ti wa guthekana Ngai wa bara. Yeah. Ngono handi ndenda kuria andu atiriri. Na ariko no tukire ugo to sorrow our pride. We go back to the crossroad. There is Farothi na kanitha wake. Orionge na kanitha wake. Na gutiri mundu weciria atiriri. Niki kiraria kenge Bururi-ini witu. Yani ngoma tunyitete agaturuta sacrifice ithuothe agatuikorokeria a dark crowd. Farothi ungithoma thiini wa yetekeria producer thombe kiugo giki ndiguthoma kiugo kingi thiini wa ibuku ria Isaia Farothi ndiguthoma kiugo kingi no giki Isaia 25 urutie muhari wa riri tuthomere muhari wa mugwanja tu muhari wa ithathatu muhari wa kedoretu tuthomere muhari wa ithathatu kirema-ini giki nikuo Jehova mwene hinya wothe akarugithiria andu othe iruga ria irio tuthomere muhari wa mugwanja sorry kirema-ini giki nikio akanangira tama uria wohanetie andu othe kirema giki nikio akanangira tama uria wohanetie andu othe na shuka uria humbirite nduriri ciothe na shuka uria humbirite andu ndendo kinyo hau kana tuthomere hau kianda andu aritie muhari wa inyanya rauga atia gikuo ni kuninwo gikaninwo nginya tene gikuo ni kuninwo gikaninwo nginya tene ningi Mwathani Jehova ni akagiria maithori kuma mothiu mothe na Jehova ngene akagiria maithori about ikinya hau gikuo ni gikaka atia no biblia atwira atiri thiini wa kirima giki kia Ngai ri ti horo wa kanitha na hani ndauga atiri niki gitumite kanitha tha ici ri kuihurite bara ti online ti makanitha ti kuri ahunjia ti kuri aini ti kuri ahuri biashara ti kuri andu othe ti kuri andu a bururi ahunjia mokirirwo nginya makaigua guaya ona he munjia aranjiria we ni atika kuhunjia ona ndimenyete no ndenda guka kugurina mbeo ajiria pastor ukuje uchukue washirika mimi ya kwamba sitawaihubiri tena nuri wa na rikoro no twire Ngai atiri twambe turugamie bara ici ciothe twambe turugamie irumici ciothe twambe turugamie maundu maya mothe twambe tuyurie ciuria atiriri gutakiri kuoneka undu toyo bururi-ini witu tutie tuona undu toyo tutie tuona magigita maya tutie tuona president akirete tutie tuona minister wa CS akirete nona we no kusidua arasidua namba break ingi na tina oru ndiauga ena oru ndenda gukonia thina wa thĩ yake ro handu ha muruka keria minister wa CS okay we atiriri we have a problem in our nation tokora na kukanitha arokira auga we have a new number plate yake ya kivikivi na ngari shingana na ki ndenda gukonia tiwe thina na yo biblia watuthomera watwira atiriri ni ngeheria itu na shuka uria humbirite andu akwa nigetha hote kweheria gikuo kaimana niyo ndore kifo kabisa no riu no wega tukiroraga ni matuko ma muthia na matuko maria twerirwo na makirathwo no ni wega kwiyuria atiriri eha Dr. Ngaruiya eha pastor so and so me atongoria tondu president na andu mamurigiceirie ri na kuri andu makoragwo hau nake ri na kuri ahunjia mamurigiceirie ri marare muno kumwira muthamaki kwina thina muthamaki kwina bara muthamaki jua atiriri utakanywereire Farothi ndoi kerita mundu utari wa kuithia mundu ndoi ruo mundu utari wa kuithia muru wa nyina kana mwaru wa nyina ndoi ruo
utakanywereire ndoi kerita no ruo ya hatiriri no uyo tange ko president yegwe atiriri ne kwagia na thina no arodi president wa Zambia wa Malawi uri watongori mahoya kirira kiari na thiomi no wa Malawi he prayed na president witu niendete Ngai and we love him. Dauga president nitumwendete na deputy president nitumwendete na thirikari ino nitumwendete no riri miharia endi amoi ne kwari andingi mwana Nzeki akire gugwa kera moi na gacira kau turagera tikega na njire tugereire tutikumirira hega na Robert Joya ni maragia mugambo wa kanitha ngakiuria atiriri kai twakinya haria twendwa muigiri wa Njoroge oro wa Kabuti wagakonia bona pokea sifa sana no ahujana matwikete oguo ndeu haria tukinyete ri no ngikora muthamaki amwire atiriri tondu wakinya haria no kwirwo ni mukire ahujia kende mwikire ngari maguta ndiakiwa ni gwagikiraga etagwo wangwana no ngikora muthamaki amwire muthamaki witu ni tu inwendete Ngai because that man no igwira ugire akwa kanitha wakayore wa ACK yore kana thiko cigana hindi arari guku kanitha wa ACK yore icindu areria ucio orarita ya tiriri utana ritaya ungore tukao twarikia kanitha wake wakayore wa ACK na rikoro andu aya makuhiririe muthamaki na rikoro I was given an opportunity committee with the president umwire president aria gwakinya ri haha ni aria thiini wa ibuku ria Second Chronicles chapter 15 from verse 1 thauti ya Ngai ikora Azaria wa Odedi ndere ukuri baruthi niki gitumite ahujia othe makire na ndire na uru na ahujia tondu muhujia niki gitumite tondu kuraririo ahujia maramba gucoka na thutha no mumenye matuko ma muico ria matari na matuko ma muthio ria mahana no riuri na riko riu haria twakinye tuga atiriri barugire atiriri mahali kumefika wacha tushauriane tuambiane ukweli tusaidianeni tweherie maundu ma mothe turatwara tondu mwiri wa Kristo no gikoragia giko mwiri wa Kristo no gucoroka uraconoka mwiri wa Kristo. I remember faruthi dena conference nene muno iroko ne thungu kuma ne andu a Ngai kuma kundu witwa New York. I have a big crusade in Kitegera and that mweri uyu wa wetano mweri uyu wa wetano sorry tuko na crusade kubwa ona nigwenda tukatwarie ni undu wa media nigetha tubanga na 1 2 3 no na magio kagari. They ask me one thing. Okay, you mena guoya ginya ni undu wa uria kani ahujia a Kenya maigirwo ne onomya igikora bina njaga ri nigukwira faruthi na kifungo giki ri ni urakiherithia muno tigiki gya kudauga kire kia ironda gitu kifungo kiu uria kigathitwo ri no gitwike ndagika yo haha ri agura ga shati kanene ga 17 at least ni ugucenjia na ihenya no uge I'm very sorry na ndio to agerire tuga atiri mahali kumefika no gukora president ni ashoma atugatiri mathiukirie mutongoria wa bururi maugi atiriri ona korti maundu mothe president twenda tu utuhe o muthenya umwe wa national prayer na tio wa guthio kuria kiria tio ria wa kuria Safari Park bururi tuthiana na Safari Park turia sausage tutithiana ndu amucemanio wa national prayer tugeta eroda ni ariaga thabutha nigetha aria cia president hema hoya mathia kuria na bisha na show sahi ni TikTok riu nginya muthoketie mugathukia nginya kiria muthoketie mugathukia gavana hujenge matige kuona hano kamundu imagine muthoketie nginya gavana Ogana Fest bedroom gwake na TikTok nginya ramenya TikTok ndio yaga mundu enjaga muthoketie na riko president andwa no tukore president umwira tiriri president turabatara tu utuhe etutina idivitiri na etutina idi Mubarak na idi public days twagite o imwe ona kone akorino tukigera akorino magetuhe thiguku tugagia atiriri kwina muthenya wa mahoya kwina muthenya turikire gogo tugatungana tukaririra bururi witu andu othe monganite amihiriga yothe amakanitha mothe andu othe riu tuthia breakfast and I thank God nigucokeria mheshimiwa ore wanjetire ndathire kuona ndiakirire sausage ona ndianyuire nginya cai tondu ndoririe atiriri surely tuninde tagire ha tuguka tuige maundu mothe thi twire Ngai wa Ibrahimu ne turite njira-ini ciaku ne tumete njira-ini ciaku ta atongoria bururi ta hujia ta mabishop ta apostles ta andũ othe haria rutha ici ne kanitha gaitu kanitha ga Kingdom Seekers Glorious
Thiu ona tutihunjagia Jesu. Ona tutihunjagia Ngai wa matu-ini. Ona tutihunjagia Ngai wa thingo Ibrahimu, Ida kana Jakubu. What we are doing right now, it is competition. It is a competition. Na nikiwa niendea bila kwamba kurugamia kuhingura branches. Urahingura branches handu wambe muhunjiria andu aria meja. Na no kuonorania turonania kanitha. Ungiruta 50 mwe uko wewe umekire mwena uri ari. Ni atuika igana. Hakuna kitu inaongezeka kwa mwili wa Kristo. Wote kitu kirongereka mwili wa Kristo. Ataruwe muhunjia ngoria wa girigiri kuria wetwa gatare. Aje woye daktari nifungulie kanisa huku gitare. Ndamwira atiri please. No ukatwambe tutungate gukura ngurengere uhunji gwitu kanitha-ini fa service mieri 6. Twambe tuyurie kana crusade tuguthika tuguthi kwa nori kanitha ciene. Tondu mwiri wa Kristo ndurakura. No guti mundu ure yuria kiriri. Ifuri tondu tene twatwaraga andu matu-ini ri. Thaici pastor Ngaruiya ndangi concert na ibada ri. Ni atinde TikTok ko ni andu nginya kuria thutha haria makinyete ri. Kanitha wako ni muihuru ri. Ni kutokuruta. Muinware bakiwa ngoria ni gugaciarwo ayihokeku. Maibrage mwathani matari na guoya. Mamenya ni agendi na ni ageni guku thi. Na riko twakira na ndihoe na ngoro nene. Na riko aria matutongoretie tatungatiri. And we respect you as our fathers. No mwariria aria magirigiceirie muthamaki wa bururi. Mere muthamaki wa bururi, this is too much. Mambie gukua ciana cia pwani. Na cia kwa cia TikTok. Sikiwa gari yetu imekata break. Riu thaici ni matigire matutigira kiria. Ka poem. O ngari yagwa KU poem. Tugacenjia kare ka pwani. Eno yagwa. Yani hakuna mtu anaelewa. Itu riria rikomeire bururi witu. Oru uri ukomeire bururi witu. No uraruta bururi witu Thakame. No uraruta bururi witu igongona. Tondu Ngai arutire muru wake wa mumwe. Ana ta igongona. Bururi thomere Ahibirania 10 kurucia mweri wa 4. Nigetha tumone hinya wa Thakame. Ya kwamba Thakame ya Jesu yokire gutuohora, yokire gutukura, yokire gututheria na gututigithukania na uru wothe. Thakame ni hinya wayo. Tuthomere. Tondu gutingihoteka Thakame ya ndegwa na ya mburi yeherie mehia. Tondu gutingihoteka baruthi Thakame ya mburi na ya ndegwa ndengetheria family, ndengetheria tuga turi ngomi. Thakame ya mburi na ng'ombe ndiri undu ngika. We eruta wera tondu wa witikio ria winaguo. No kiuga umuthi uri thijaga njogo ukauga mwathani maita 10 no igugwikira kiama. No gutire Thakame ya mburi, gutire Thakame ya ng'ombe, gutire Thakame ya nyamu ingiruta igongona ikinyaniro. Ni undu ucio hindi iria Kristo okire guku thi oigire atiriri we ti magongona na maruta weriragiria. We ti magongona na maruta weriragiria no ni mwiri wahaririirie. Ndwekenirio ni maruta ma njino ona kana maruta ma kuhoroherio mehia. Hindi yo ngiuga atiriri ni uyu haha o ta uri ohoro wakwa wandikitwo ibuku-ini ria gikunjo atiri njuke gwika wendi waku we Ngai. Wa Jesu augire Thakame ya Jesu ikihonokia thi ngima. The power of the blood. No yorendia bururi. No yorendia bururi thaici. Tondu bururi witu kirite ihoru ri. Gutiri ureta uko gutiri uremenya ri. Ahunjia mahuranire. Ndio manegere ando ashirika marahura hujia. Ahunjia makahura ashirika. Ahunjia makoragana na nabii na andu othe. Ahuri biashara. Gutiri mundu ureciria. Thi yothe twikiritwo kurigisho. Iturere twathoma thiini wa Isaia. Rekunekirie bururi uguo. Rekunekirie bururi uguo. Ya Botswana iroragiria andu 45. Yoraga andu 45 kurakira ihoru uguo. Thi ngima iraina. Kenya irarega kuinainia andu thi ngima niki. Nemwera iroraga andu othe gukirikia bathi ne yoraga ikirikio na ciana cia thukuru ne ciakua ikirikio ne athinjana ikirikio ne oraga uyu ungi ikirikio uyu America re marothecana na tuhiu makoraga thero guku Kenya. No a Kenya. We need to ask ourselves what is going on in our nation. Na ni ani kwaya maretigira kwira president atiriri. President, we love you. Na bururi waciarikire na kiugo kia Ngai. Na wacagurirwo ni tondu wa kiugo kia Ngai. Na tondu ni wendete kanitha president witu. We love you and we love the deputy president and your government. But there is something wrong in our nation. Hena undu ina thina bururi witu. Hena ruo tondu baruthi andu aria marakuithia ndo ta jira family iyo irakuithaira
maroragire andu atandatu in one family, mathanduku makoigwo guothe na watu waone kama ni kawaida tu, na hiyo story yende, hiyo story yende. Na sasa tuoke kanitha-ini, nimeuona mkono wa Bwana. Unaona guoko kwa Ngai andu magithiko, unaona guoko kwa Ngai andu magithinjo, unaona andu Ngai tarure ciria thakame ĩrĩa ĩraitekire na haha kĩrĩa ri gweta wote kange mari muronire tari thakame, but Biblia inasema ya kwamba that blood defiled the land, that land defiled the land. Now when the land become defiled, it vomit the inhabitants, etahikaga indo ciayo, etahikaga utonga, etahikaga bururi, etahikaga thayu. Bũrũri urenda kũnjega timu atongoria itwa makanitha marigicĩirie president. Bũrũri urenda kũnjĩra mũtongoria mũnene wa barabara ndarona thĩna ũyũ. Urenda kũnjĩra njohi cia ibango nĩcio iroragiria andũ aingĩ gũkĩra andũ a barabara. Koguo gĩkuũ gĩa kawaida gĩtirĩ na thĩna, nĩ kĩratura andũ, no gĩkuũ kĩa barabara, because it's a sacrifice, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na ruo nakĩo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na ruo na thĩna ũcio. Na thĩna ti president, na thĩna ti mũnini wake, na thĩna ti thirikari, na thĩna ti physical problem, spiritual solved. Netokoto kuona baruthi thĩinĩ wa 2 King, sorry nĩ mathaa nĩ mathirire, 2 King chapter 2 from verse 19. Athuri a Jericho magĩkora ndungata ya Ngai makĩmwĩra, the land is very fertile but inazama poza. Makĩmwĩra thĩna wa tĩri ũyũ, thĩna ũyũ ũratũma ng'ombe ihune na atumia mahune na indo ciothe ihune, thĩna ũyũ ti wa veterinary, thĩna ũyũ it is a spiritual. They know it is a spiritual. Urubaki nĩ rahingũrirwo. Na nĩko no tũhinge mĩrango ya kanitha twĩrane, we gathered ourselves tũrĩrĩre Ngai ona korwo nĩ thikũ ithatũ. Wata mũini ũrĩa ũroinire makĩrĩra, Ngai. Na nĩko no kuoneke andũ makũrĩra mere Ngai tũhonoki. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ena roya, mũndũ wanyu arakuo mũthĩ rũciũ kahingũra biacara, takĩrwo wakua. No ruri thina wiha ni no ndihoetu na njeririe andu aria makuhiririe muthamaki wa bururi, andu aria makuhiririe president. Our president ni endete Ngai, deputy president ni endete Ngai, atongoria ingi angĩkorwo Moses Kuria atigirire ni atigire kamunywe sorry ndu na thirikari ino ni ya Ngai. Ndawa ugawe no wa matuini no andu a mitambo ta inyu muthiage mutongoretio ni karango wa muraya nigetha mukoya andu makĩingira matuini watũirie kũrĩa kwa njenje. No rĩu rĩ baruthi gũtirĩ mũndũ ũkwĩrĩirie mũthamaki arĩa tuonaga national prayer makore mũthamaki mamwĩre please nĩ twehoya twenyihĩtie Kenya tũhe mũthenya tu o ũmwe wa mahoya mwaka mũgima ũrĩa tũrĩhinga maũndũ mothe tũgatũngana. Itheramu mena Eid Fitri, mena Eid Mubarak, mena icio ciothe na tũrũgamagia maũndũ mothe. Mere mũthamaki atiriri ai atiriri kariki kiraria kiria kingi niki tarora hunji uria makirite hunji anene a bururi atongoria othe a bururi makirite ki guti mundu uraria ikuo niguo araciuragiria andu niguo ikuo cionekanire andu makuhano. What is the problem? Tweyũria ũguo rĩ mũthamaki nĩ agũkira ũguo etane. Nĩo Biblia irauga thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 15 from verse 1. Mũgambo wa Ngai ũgĩkora Asaria mwana wa Odedi akĩrũkora mũthamaki ũmwĩre ciugo ici. And I wish baruthi I can get an opportunity onako ngũthi ndĩ wika onako ngũthi njikio thĩinĩ kaigũra borithi thikũ cigana mũtande no nini mũno mundu njui atenda hakuhi na borithi no Mr. Maina ucio ingi mwihoka no kurarira borithi at least we no anyita no ri ure guti mundu ngihurwo uraigwa mundu athiete kwira president ni guthukanwa kahuru ruhi aria makuhiriirie mama taifa ri tamata ngithima mwire atiri mam there is a problem in our nation. We have a pastor Dorcas mke wa president wa deputy president na deputy president atwirire kuria twikuria Nyandarua tau ndari ku atwirire atiriri pastor Dorcas ni amugucirie muno kanitha-ini kanitha pio riu ni wa kanitha dam angiko ni agucia deputy president iri
na riko kuri andu makumakorera tondu maya gukome na maundu maingi no ni macagurite delegate a national prayers mamwire atiriri bururi witu kwina gikuo bururi witu kwina itu niki giki baruthi kaya andu matoragwo na ng'ombe iraiywo Kidiki akarugamia ndege ciothe ikarona kuu na jeshi na iki na ni ng'ombe na thigari cioragitwo nini no nona ndendo ugukuonia thirikari na thina ni harendeka ahunjia mateithie muthamaki kweheria ki the shroud the cover iria kavite the nation guti mundu rona tari undu rathi na mbere guti mundu uri na magigi ma thakame ringi guti mundu uri na magigi ati thakame no yaririe generation thakame no irathie ku thakame no irarora naku thakame no ri irareka kwariririo niki irarekire kwario niki cianyu ni muraririe irakinyire muico ira mathiko mathira thioke okore kugukirite ugo ni turamathikire ni aronekire ni ndionia baruthi ya post ikire Facebook mena kinothia wa Inoro story kinya hakuna kitu kingine ndende ukunia blackout ile in our nation the blackout in our nation the blackout in our leadership in our nation and the blackout to the wachungaji kanitha wa Kenya ukuneketwo ugu ndiaroria atumia akanitha wa Catholic mauma wega kuhoya amuranga mamondu othe wathio mahoya uhoro cio wathira twera matereva mwimenyerere no thina ti matereva thina it is a spiritual problem and the spiritual problem physical problem spiritual solved kushofu maundu matu namo no ngenya turire maruine mundu etagwo Jona agitumwo ni Nineve akirothi were andu ni Nineve utigaritie matuko 40 hekiugo ndaugire na ndaugire ndi guku kwa baruthi na baruthi agikira na nigucokera uthimu ure mahunjia maitu ma baruthi November na December tuyoka kuhinga mwaka I told all the people ni ndikumwira mwaka wa 2024 ni mwega I remember ngai yake Jehova na ngira kanitha gwitu na andu amwe kanitha makiregana nani but God told me yakwamba we ona ndukanarugame kwira andu mwaka ni wa kurathimwo ni wa gutherema ni wa kugacira thiwire andu akwa mwaka wa 2024 ni mwaka wa ruo ni mwaka wa bara ni mwaka wa nduma ni mwaka wa ruo ndauma guku kwa baruthi ndathire Muoroto FM ngithingianirira Muoroto FM nginya mweri tukiruga mwaka ndaniriria Muoroto FM ngimera atiri ndariria ndego ku Muoroto FM ati mwaka wa 2024 ngai aranjirire njaririe andu ake ndimerio ni mwaka wa ruo ni mwaka wa na mathina ni mwaka andu othe macokerere ngai na maririre ndo cigana igiri the grace ya ngai na the mercies of God na favor ngai na rogo ndatongoria andu kesha na rogo nderirie andu guku kwa baruthi na ngira andu thiini wa Kameme na ngira andu thiini wa Muoroto na ngira andu thiini wa ndathire radio ngaithano and I told people yakwamba nari kwa twamenya mwaka wa 2024 na ni kwenda ahunjia othe twite mucemanio twiroria atiriri tondu ni twarathiire andu ni mwaka wa kurathimwo ri wambe wite ashirika akuo morika ni marathimetwo wambe orore bururi witu barothi arima kuria Nyandarua agura bataraitha na ndamenya ni tiri coke uge kimerere kirathukire ndiarekereire nyina Kamau na nyina itho wa Kamau magurire bataraitha nguni 10 ici turathi ira turenjaga mugundo ugakora tiri we au ndurathira the things that are happening no gukiritwo kio oru ugikira itura ria Nineve bibeuga muthamaki agitongoria andu othe nyau bea kira kindu mwanoroga makiro mehinga thiko cigana ithato marikia kwehinga uguo ngai akeria akira Jona ndienina andu akwa I will not destroy them but Kenya we need to go back to the crossroad urona zaka ugithinji ni mushirika wa gwitu kanitha endagia migunda gitengera na ndamerio go kanitha na makinda akarira to ndameria ni ndinoka kumera your Adova is coming ati mwaka wa 2024 yakwamba mapacha reke ngwire ni ugutherema reke ngwire ndameria what God have told me about the nation na not only Kenya even the whole nation na no rikana ngimera ndi guku na ngona andu ata suspect okejia ucio ni urathi waku to ni to nginya thiuruka na wagathua
Jaragia uguo. Ngimera mwaka wa 2024 Ngai anjire ndimere. Ni mwaka ũrabatara tha cia Ngai, ni mwaka ũrabatara favor cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Tondu ni mwaka ũgũkorwo na maũndũ matarĩ maiguĩkana. Na ndauma gũkũ all the same day. Kwaje ndaumire gũkũ ngĩthi JCM ngima JCM lunch hour ngicoka ngĩthi Moroto. Na ndio ndenda kwĩra andũ a Ngai. Na riko no tuyũrie Thakame ĩno ĩrathi kũbarũthi. Ndirenda kwandika ũndũ kararirio nĩ andũ a TikTok. Mathire handũ magĩetha Thakame ĩrĩa yaitĩka makĩaga. No rĩu rĩ ĩkogwo barũthi ume haha ũthiĩ wethere nda ũretagwo Maina niĩ ndikamũtwara mũthiĩ cite mocarĩ muge mũrenda kuona mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũbũria hana matigũiragia mũndũ ukore ũyũ arengetwo ũyũ atũrĩtwo haha nĩ ngari ũyũ ndaramenyekana ũyũ aikara hano ũyũ hano, but there is no one. We need a cry of mercy of our nation. Na rĩko no tũtige mbara ici ciothe ahunjie. Aini tutige mbara ciothe. Andu ng'enda-inĩ tutige mbara ciothe. Twambe tucokerere Jehova. Twacokerera Jehova. Mami ndiye anacokire kumenya nginya president rimwe ndia kirogo mena debut. Makerora TikTok ciando. Makerora YouTube ciando. Makerora YouTube ciando. Makarigwa atiriri, is this the Kenya tuoi? O niguo Kenya iria tutongoragia. Aya ndio andu tunyitite guoko turikiriri. Na riko andu a Ngai twacokerera Ngai. Tombe Ngai uria turaruira iguru riake ri, o ndai na wira na ithui. Tondu ndakurie turorania na wiki wi muhunjia ri ni Ngai. Turorania na mushirika niki turorania ri ni Ngai. No hetwo wira ni Ngai amutetere. No hetwo wira ni Ngai agekete. Tutangiamba gucokerera Ngai. We reconcile with our God. We go back to our God. We swallow our pride. O riria turathahirie kigongona, o riria twagĩire mwĩrĩ wa Kristo na kanitha wa Kenya ngatho, noguo iturireherire. Na nĩyo ngwenda kũrĩkia nayo. The spiritual cover irehera. Yarĩkia kwehera ũru ũraingĩra. Na njĩra ici kũnjie kĩgwa ĩwikara na nĩona harĩa ĩrerekia. Ta waru ya ngonia. Ũthiĩ ũrĩa iragũthanire harĩa kĩrĩa, harĩa matches. Matches ngari na nĩ cia kwanja nĩ cia mũndũ ũmwe. Ta njĩra kĩu nĩ kĩndũ kĩhana atĩa. Oya umeta Nairobi na kĩo no hindi abatĩtie mũrigo. Iratũngana harĩa matches, iramondana, irarĩa nderefere. Irarĩa ndereba na tani boy, irarĩa ndereba na tani boy. Mwene agĩcoka kũhũrĩrwo nĩ ngari ciake cierĩ. Can we come and ask ourselves, niki giki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Niki giki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ruo? Nĩ mũthigari ũrĩkũ ũyũ roya kahiũ agatheca ngori ongi mũthuri akoraga mũthigari agacoka agĩtwara police station. Titondo eka ngoci arathira mera ndoraga ngũkũ na hau. Ni kama kuku ameua. Tutangema kuyuria atiriri, niki giki kieherete thiini wa thĩ ya kiroho, thiini wa Kenya. Nini imeondoka katika ulimwengu wa kiroho? Turia atiriri, ni ahunjia Nogwe, ni ahunjia Rakarue, ni kirathi na mbere. Mũini wa rwĩmbo akiuga, andũ a Ngai a tene, a nyũmba ya Isiraeli, ni malemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Hĩndĩ ĩyo Ngai aherera andũ ake matahagwo nĩ matũhũ. And the time has come. Time has come. Ndamũthaitha andũ a Ngai, ihinda nĩ ikinyu. We swallow our pride. Rekei tũtigane maũndũ maya mangĩ. Rekei tutige mbara ici, rekei twambe twerekere nigetha tuone kana rekei gĩkĩkĩra hahunjia. Wewe ũraigua mũhunjia kĩaria ũhoro accident? Gũtirĩ ona ndwaigua kana arĩa marigicĩirie president ũraigua makĩaria? Ona mere president witũ kwĩna thĩna. Ũraigua mũnene wa borithi arũgama auge mahali hapa kĩrĩa tũraiguire no kwĩrwo NTSA nĩ macoka. No ũrore muthenya ũrĩa NTSA macokire bara ũmwe akuire the same day, marutirwo sacrifice the same day. Tondũ kĩrĩa hũtũkĩtwo nĩyo nĩ rori na ndereba akiuga nĩ kĩyeka ebrekiaga mũngĩeka njĩkĩte na mũthigari ũcio ũngĩagĩtigwo ehari mahututi na nĩguo merwo NTSA maumire bara. So solution is not NTSA. Farodhi, solution is our neurology, is go back to on our knees. We can rule Kenya on our knee.
We can go back to the body of Christ. We can go back to the cross, Lord, and tell God of mercy. We cry the cry of mercy. Auri biashara ni mariganirwo, bora tu biashara ithi na mbere. Aini bora wini uthi na mbere. Aoi bora marumie mahoya, na mahoya ni makuragana. Tumewamaliza, tumewakata, tumelimalizeria. Tumelimakata na tumelimazeria. Nitwatinangia nitwarekereria. Mundu akauga kamundu kau gatigokira ringi. Thaa ici ni competition of the churches. Aria twathi mbere ha muthamaki ona twatungana nao. Muthamaki rora andu a media. Utie mundu maikagia kanyamu. Na nio mamerekagia. Tutangitigana na kanyamu ka muhuko. Twire muthamaki wa bururi. Kwina thina. Kwina ruo. Kwina kieha. Tutiramenya niki. No uraruta bururi witu sacrifice. No urutite magongona maya mothe. No utumite aruhunjia meriganiro. No utumite thirikari eriganiro. No utumite ma offices agiteri karia meitaga human rights mathireko. Karma umiraga hindi yo borithi ya ratha mikora. Andu acio meitaga human rights. Handu tuyuria atiri angiko muthigari ni akwirutira athi ngari ni akiugaga accident icuragite andu aingi ukia COVID-19. Muthigari ucio ni arigori undu ungi angika. Au gareke hujia ta hujia rage matatu-ini. Au maga matatu-ini akaingira eri engi. Kwagitio mundu gukora mutungati muthamaki wa bururi. Amwire nitukwendete kana akore mama wa taifa. Amwire mama wa taifa. Lecho uhoire bururi uyu. Mwina Dorcas, Reverend Dorcas, muhoire bururi uyu nitwaguthaitha. Makore our mom Teresia Wairimu. Makore Apostle Kimani, makore Bishop Harrison, makore Subi, makore hujia nene awa ng'ombe, makore hujia yothe mamere please ona mesheke makore maugia atiriri nikuri na relationship ya pastors rekei tutikone thakame giitĩka rĩngĩ rekei hindi ĩngĩ ngari yagwaga ũkaigua nginya maũndũ mothe marũgamio iragwa igĩkua ona rĩu itirario muracionera news ina andu marakua barabara gikuo kia mundu utari wa barabara is a breaking news no gikuo kia mundu wa barabara another one ni tore gari isikoro ciandikitwo another one from the creator rori wana rori ciandikitwo another one rutha ici mundu wa barabara ni another one acio ni andu akifikiri ni makuaga uguo acio ni andu akiria mekaga uguo acio ni andu akina no ri gwakinya andu re marakua na mirimu andu re marakua nio maroneka ta makua gikuo kingi gitari kia makomakani no ri andu magirire kuyuria guoya wathire ku niki kiraria kingi thiini wa bururi because the blood imemwagika in our nation na guti mundu uraria tondu tungiramenya kwina thina aujia twaria tungiramenya kwina thina munene wa bururi aria tungiramenya kwina thina andu meko no but there is no one address this issue. The problem is not with the president. The problem is not with the deputy president. The problem is not for the leadership. But the problem is a spiritual problem. No, Anita. The problem is a spiritual problem. But there is no one care about that. There is no one think. Adoya marakuari Thakame radiko. Adoya marakuari nigo akinya riu ni ciana. Ciana irari otagitheri iracokanĩrio hamwe ikamemendwo igacokanĩrio ikamemendwo family nyime igacokanĩrio ikamemendwo ungirora accident ino ya Saramari ya mlima kiuna ya Saramari hiyo accident ilifanyika namna gani haya deputy OCS wa Narok ri atorete farafara hau athi ko overtake aramondirio hau ta sabashi deputy president deputy OCS wa Narok deputy OCS wa Naroko aramondirwo ni ngari arathira na mundu torite fara na mundu ukoretwo hau niki giki giacungirira aofatiki ngari akimenyaga that is a black spot we ngai arotuigwira thandu ngai na ngai atuigwira aujia reke itukinya handu we sorrow of pride utimu competition itu ina ya gutwara andu matu-ini he mundu eteti onda matu-ini asha by the way andu magekinya matu-ini ithuĩ no ndereba tunengeretwo mitugo ya mundu na mwikira wa maundu niguo gakinya andu matu-ini riu reke twambe tucoro the pride as a man of God munini na munene andu othe mwina makanitha manene na manini tuke twiyurania atiriri thina wa Kenya wiha nigire twire mutongoria wa bururi na twite mucemanio ucio wothe urupaki ni kurekire ati
Can we gather in a whole park? Na kama tuninirwo breakfast prayer. Tuninirwo breakfast prayer ire one national prayer. It can bring the healing of our nation. And I told the member of our church ya kwamba Ngai igwatha ni tondu wa tha cia Ngai mwathani atuiguire tha. Reke ngwire barothi Ngai ndangenina andu ni undu wa ahunjia mangihia ni Ngai aninaga one by one na ukorika hindi ahunjia makwirira kimuruti ndio kana uguo no ririkane ahunjia makua nginya muhunjia uria murata witu nake akwirire accident na guku na Ikuru magikua ni ndirikana ahunjia macokaneire makiuria kai COVID-19 kai Ngai akonina ahunjia othe bururi-ini ahunjia othe makigatha makiuga Ngai tuiguire tha reke ndeithie andu aya barothi Ngai ndangijuria mehia maku no anyita Ngai ndangijuria wehia waku na no ndeuga atiri if the body of Christ not wage ko point na ciara twirane ithui takumwiro wa Kristo ithui ta kanitha wa Kristo ithui ta kanitha wa Kenya hatari kingdom seekers hatari deliverance hatari uguo wetagwo ithui othe tutungana twirane atiriri we have noticed the problem tore manyitania tugika campaign na me utiare kanitha wao ndio president ametire kuria etanire kuria State House no mia president no aririkanagia hujia mahoe na thiomi bona pokea sifa sana president no hujia aririkanagia hujia mahoe na thiomi tondu mathie ni serofi eno ni state nginya akiona ni mariganeirio akimera ona mukiriaga ri tondu ndimurugeire ri please mwatu ko haya guko mwaria nginya na thio ni president wagirire kuririkania hujia na shirika na ini na andu othe kwaria na thiomi kana nio magirire ko haya na thiomi president ona hinya wa Ngai ugishuka riu twatigirirwo ni ngoma muthako wa panya na panya ni pastor Ngaruiya thina ni maina wa mariradi ni barothi wa thayo ni ng'ania totangiuga atiri Lord ni njagite kuruga makanya-ini ni Ngai on behalf of this nation I'm the problem, I'm the victim. Ngai witu aigwetha twire Ngai maya nimo mahitia maitu oyo niguo waganu witu oyo niguo wonje witu twambe tweherie kindu gitagwo blaming game in our nation. Farothi tuthomere kiugo giki kana twani na matha kia muico tu o kiu tu ona diego gitaura Ezekiel 22 from Ezekiel grore Ezekiel chapter grore Ezekiel edikine Ezekiel 22 edore kiugo giki guteithinake Ezekiel 30 from tathomera 22 which is called 22 kedore ngorodi kedikita o tuthomere kiu na turikie muthenya wa muthi nigetha Ngai aigwetha tuthomere Ezekiel 22 from verse 30 and how to magoko iraga 22 from verse 30 Ezekiel 22 kutia mahali wa 30 Ezekiel 22 Maria Z na Ezekiel 22 from verse 30 ndacaririe mundu thiini wao ungiaka ruthingo na arugame mbere yakwa mwanya-ini ndacaririe mundu ungiaka ruthingo na arugame mbere yakwa mwanya-ini na arugame ithenya riakwa barugame mbere yakwa mwanya-ini agitire bururi ucio niguo ndikaunine o kunina no ndigana kuona ona umwe ngiaga mundu ona ki ona umwe Ngai ni kubanga abangire kunina bururi ni undu wa waganu wao abanga kunina bururi ni undu wa waganu wao ri Ngai ethaga o mundu ki
umwe wa kurugama kanya-ini ahonokie bururi wao. Nwanyita bururi wothe ugitiga Ngai, watiga Ngai, Ngai akibanga kumanina. Hindi abangire kumanina, Ngai ni watho nyingi agietha no ungirugama kanya-ini honokie bururi wothe, honokie bururi wao, ngiaga ona Ngai ni kwaga gita mundu akorugama kanya-ini. Na niho ndamwira ati nari kono tutige maundu maya mothe, tutige mbara ici ciothe, tutige mawaganu maya mothe, tutige mauru maya mothe, tucokerere Ngai. Twacokerera Ngai turugame kanya-ini twire Ngai atiriri tandu ani neve muthamaki ndire kumenya no wihitie. Thio thame thiini wa ibuku ria Ezra, ndire na time na ndahinga Bible ndokaure ta ndirenda guthama kiugo kingi. Thiini wa Ezra Biblia rauga atiriri, gugikorokio mwanangiko munene thiini wa Israeli. Ezra agitiga andu othe, ndathire kublame andu, atigire andu othe agithia kiiga nyumba-ini ya Ngai. Biblia hendio Ezra ariraga na kigina gucaya, conviction ikiuma nyumba-ini ya Ngai, igikora athuri a Israeli kuria mari ya makora nio makorire Ezra thiini wa kigongona, makimwira ithui ni ithui tuhikitie atumia akwene, ni ithui tuhikitie atumia nduriri, ni ithui tuthahitie kigongona, ni ithui tukireire kigongona. I wish hendio ngi no tuthomeire kiugo thiini wa muthamaki uria thiini wa Kings riu ciugo ni ndeiroka uria wathondekire kigongona, athondeka kigongona, Ngai akimutumanira akimwira ni ndoka kuga umuthi kigongona kiu ndinyitanire nakio. Akioya guoko aguthe ndungata ya Ngai. Hindi aguthaga ndungata ya Ngai, Ngai akimukausha. Kire ndiauga ndagika ino tondu twina andu metigirite Ngai na matigari ma Jehova, gutiri kwaga matigari. Na riko Biblia ni yatwira Ezekiel 22 from verse 30, nilitafuta mmoja wa kusimama katika pengo na katika mwanya. Farodhi Goliath mu Kenya nilio waturio guo kahoera andu acio marakua barabara. We Mukenya riu weti Farodhi ndongeririkana kuma uri urakira ukauga atiri bururi witu ri ni ukirete ihoro, bururi witu ri wina thina, bururi witu ri wina ruo. Umuthi ndathi asatin radio na I will speak about nomya kuhuja tuhujagia kule kwaria hiyo ninaenda kuiongea leo katika Moroto TV radio. Na gukorwo ngiariria president ni athikagiriria, deputy president ni athikagiriria, Karongo wa Thang'wa ni athikagiriria, atongoria ciothe ni mathikagiriria radio. So tonight kuma thaa 2:30 nginya thaa 6 cia utuku gukorwo ngi address the nation na ngi address through that station and how we can gather and look for the solution for this nation. We come together as a body of Christ. We come together turia tiriri ithua hunjiari ni hatureire njira, ithua shirika ni hatureire njira, ithua tongoria bururi ni hatureire njira, andu ayo othe ri ni kumurango wi muhingure. Akani ehia atumire mbari ya Israeli yothe ingire ruo-ini tondu Ngai arekereria mang'urika mothe. Kwani ndikire Joshua arugame kanya-ini andu a Ngai aroigua tha na Ngai atukinyirie tha ciake na Ngai atukinyirie tha cia mutharaba tori aturaga muoyo. Mwathani ni twaguthaitha na ingĩkorwo nĩ ndakeria mathaa mũthĩnjĩri ũrĩ tha, Ngai igua tha thĩinĩ wa bũrũri witũ, igua tha Jehova nĩ tondũ wa mũthamaki witũ, igua tha nĩ tondũ wa hunjia Mwathani, igua tha nĩ tondũ wa aini na andũ othe Ngai na aciari na ciana. Woi Ngai ithuĩ tũriganĩirwo nĩwe, ithuĩ tũriganĩirwo no tũkinyĩtie hau, ithuĩ tũriganĩirwo Ngai bũrũri wa Kenya nĩwe wa ũkinyiria hau, ũkĩrũgamia mbara ciothe na ruo ruothe, tũgĩcoka tũkĩriganĩrwo nĩwe gatũrũme ka ũthingu. Jehova gũkinyĩte gũkagĩa na ũingĩtekangi wa thakame ũtukũ na mũthenya gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twagũthaitha Jehova, githĩ ndauga ũrethomwo kũrũgama kanya-ini on behalf of the nation, and you heal our nation and you heal our land. Oh God, you may have mercy upon this nation, you may have mercy upon our nation. We confess our sin unto you. Nĩtwakumbũra mehia maitũ, nĩtwakumbũra waganu witũ Jehova, nĩtwahera nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, nĩtwahera nĩ tondũ wa kanitha wa Kenya, nĩtwahera nĩ tondũ wa ikari ya Kenya. Igua tha Jehova Ngai, ũtwahera
eheria iturere Jehova riage kuo mwathani Jehova rĩrĩa rĩgomeire bũrũri witũ ũigũgakire ihoru na andũ marona tarĩ o kawaida andũ marona tarĩ o kawaida mũthamaki ahũria biacara magathi na mbere na biacara ahunjia magathi na mbere kũhunjia atongoria bũrũri magathi na mbere gũtongoria gũtirĩ mũndũ ũrona ta kwĩna thĩna wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles chapter 15 from verse 1 nayo thauti ya Ngai ĩgĩcukĩra mũnabii wa Ngai wetagwo Azaria mwana wa Odedi akĩrwo agakorwo mũthamaki wetagwo Asha wĩ Ngai wakwa mwathani tuma njĩra Ngai wa arĩa marĩ muoyo andũ makinyĩre mũtongoria wa bũrũri andũ makinyĩre mũnini wa bũrũri Jehova nĩgetha mwathani mamahingũre maitho tondũ merĩgĩrĩire Jehova andũ arĩa wetire mwathani sharabaganda rabaganda yakarabaganda riba sherebena mayata baganda yekerebena mazeka yanda eturonia mũthamaki wa bũrũri akĩrĩra na agĩita maithori mũnini wa bũrũri nĩ ũndũ andũ arĩa makuire nĩ njohi hĩndĩ arathire mathiko-inĩ Jehova ũi mwathani wa arĩa marĩ muoyo ndagũthaitha ũguo arahingũrire maitho bũrũri witũ Jehova ũhoro wa njohi ona ũhoro wa ikuũ ici mwathani hingũra andũ aku maitho Jehova matige kuona tarĩ kawaida tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha mũthamaki wa riri tũiguĩre tha Jehova kĩrĩa kĩingĩhire bũrũri-inĩ witũ nĩ ungumania Jehova nĩ muku na rũmena Jehova na hypocrisy mwathani Jehova no igua tha mũthamaki wa riri igua tha mũthamaki wa thamaki igua tha Jehova Ngai make a way Jehovah my Lord that we may have a national prayer in our nation everlasting Father ya najira bũrũri-inĩ witũ Ngai gũkũrĩa andũ magũkora mũtongoria wa bũrũri mamwĩre tũhe mũthenya Jehova wa gũkoragwo tũkĩhoera bũrũri ũina ti gũtũngana mĩkawa-inĩ nĩ gũtũngana kĩwanja Jehova andũ makarĩrĩra Jehova mũthamaki wa Nineve rĩrĩa kwagĩire ũru agĩtangatha nginya ciana cia kuonga ciothe na nyamũ ciothe itangathe kwĩhinga mwathani nĩgetha magũcokerere Jehova ũi mwathani nĩ ndahera mehia mothe ma ndungata ciaku igwatha gatũrũme ka ũthingu kũrĩa ndungata ciaku twauma nja yaku kũrĩa twauma mawega-inĩ waku ũi mwathani igwatha wĩricũkwo ũtige gũitĩrĩria bũrũri ũyũ ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa riri ndahoera Jehova arũmĩrĩri othe a makanitha Jehova ũi mwathani arĩa weyũmbĩire ũi Ngai wakwa mwathani rekeo macokie njĩra-inĩ ciaku mamenye wametire makagaya muoyo wametire makona muoyo wa tene na tene aingĩ nĩ mariganĩirwo kũrĩa mathiaga rĩu mbaya yũkĩte acirika na hunjia yũkĩte thĩinĩ wa mabũrũri mwathani igwatha gatũrũme ka ũthingu ndahera mehia matongoria bũrũri you may have mercy Lord you may have mercy King of glory rabana mayata baganda yekerebena mayata baganda yerebena mazeria shatai yekerebena bayadaba yakarabaganda raba yakarabaganda riba yekerebena mazeka utorona tarĩ kawaida andũ gũkua na gũthikwo Jehova ũi mwathani oi wa ngoma Kenya na kwaria ũhoro wa devil worshiper waragio mũno gũkĩra kanitha Ngai waragio mũno gũkĩra gũthi matu-inĩ ũi mwathani twathomerwo kiugo gĩaku Jehova thĩinĩ wa Isaia 25 ũrutia mweri wa mũgwanja wauga nĩ ũkweheria gĩkuũ Ngai nĩ ũkweheria gĩkuũ mwathani na nĩ ũkweheria cuka ũrĩa ũkoragwo ũndũĩkĩrĩte andũ aku ũi mwathani na roho ũcio ũkoragwo mohete igwatha mũthamaki wa riri igwatha mũthamaki wa riri ũi Ngai wakwa eherio hinga kanitha-inĩ eherio hinga kwĩ families eherio hinga kũrĩ arata mwathani eherio hinga kwĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha Ngai andũ othe magũcokerere nĩgetha ngoro ciothe icoke na kũrĩ we nĩgetha ngoro cia andũ othe mwathani icoke na kũrĩ ũrĩ mwathani igwatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ igwatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ igwatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ igwatha hwaĩ-inĩ wa
ũmũthĩ, igua thahwa-inĩ wa ũmũthĩ, igua thahwa-inĩ wa ũmũthĩ, oye, lalai shalabayanda, yakarabakandariba, yakarabakandarababoze, yakarabakandaraba. Oyi Mwathani ũrĩa wothe ũraitĩrĩria thakame, wothe ũrutĩte kanyeno sacrifice, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, rũbara rwa gĩkuũ ndũrĩ na kĩene rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, either nĩ kĩa barabara kana kĩa mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, nĩ ndaruma roho wa gĩkuũ, nĩ ndakanja roho wa gĩkuũ, nĩ ndakania roho wa gĩkuũ, ndũrĩ na ũhoti rĩngĩ thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa Kenya Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Oi Mwathani igwatha Jehova, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, nĩ twarega roho wa gĩkuũ Jehova, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, gũtirĩ ũngĩ ũgũkua Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ũgũthira Jehova, nĩ twarũgamia ikuũ cia barabara, nĩ twakirie ikuũ cia barabara Mwathani, tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, nĩ twarega premature death, nĩ twarega premature death, nĩ twarega premature death my Father, na wĩtĩkangi wa thakame, igwatha gatũrũme ka ũthingu, igwatha mũthamaki wa thayũ, igwatha Jehova Mwathani, cokia rũirigo rwaku igũrũ rĩa Kenya, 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 tondũ ihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ Mwathani. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tũraingĩrire mweri wena ũrĩa andũ aingĩ maraũhingũrire na maheni na waganu mũingĩ mũno, gatũrũme ka ũthingu Jehova, mũthamaki wa riri, amwe mararĩ Naivasha, arĩa angĩ Mwathani Jehova marahingũrire mweri ũyũ na maheni tondũ nĩ makũngũyagĩra waganu ũcio wa maheni. No nĩ ndoka kũrathima mweri wena, nĩ ndoka kuga mweri ũyũ ũgũkorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, nĩ ndoka kwaria mweri ũyũ Jehova ũgũkorwo wĩ wa thayũ na riri, ũgũkorwo wĩ wa gĩkeno, ũgũkorwo wĩ wa gũtherema, gũtirĩ andũ angĩ magũkua Jehova. Ngoma ũguo acokete gũtũia maiyo, nĩ ndarega blackout. I declare and I declare like Joshua. Joshua alisema in his time, in his season there will be no more blackout, and I decree in our time, I decree in our season, no blackout in our nation, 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 even to our president, our deputy president, our leadership, my God, the clergy, my Father, the church, my Lord, waimbaji Bwana wote tumekataa blackout in our nation, in the name of Jesus. Na netweria gĩtama gĩa gĩkuũ na hinya wa gĩkuũ na roho wa gĩkuũ ndũrĩ na kĩene rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na arĩa menja wa bũrũri Mwathani, nĩ twarega andũ kũinũkio me mathandũkũ Jehova, nĩ tũrarorire mweri ũyũ Jehova, na mweri ũcio ũngĩ ũgĩthira Mwathani, andũ mararutirwo UK, andũ mararutirwo Canada, andũ mararutirwo mabũrũri matiganĩte me thĩinĩ wa mathandũkũ. Nĩ ndagũthaitha Jehova, aya maumagarire gũtherema, aya maumagarire gwethera ciana ciao, aya maumagarire gwetha green pasture, nĩ ndarega kũinũkio me mathandũkũ, nĩ ndarega kũinũkio marĩ arwaru, nĩ ndarega Jehova Ngai, ũigatũrũme ka ũthingu, mathire gwetha green pasture, ti kwenda amwe mendire kumagara, angĩ nĩ mathĩna mamatindĩkire, ũingai gwatha, ndũkanareke magacoka Kenya me thĩinĩ wa ithandũkũ, ndũkanareke Jehova magacoka me harĩ maututi, ndũkanareke Jehova magathi kwa mabũrũri ma nanja, tondũ gũtirĩ wagi Jehova, tondũ kwĩna wagi Mwathani. Nĩ twarega roho wa gĩkuũ, nĩ twarega roho wa gĩkuũ, nĩ ndarĩria diabetes ĩgwathĩkĩre, nĩ ndarĩria arthritis ĩgwathĩkĩre, nĩ ndarĩria cancer ĩgwathĩkĩre, nĩ ndarĩria pressure ĩgwathĩkĩre, every kind of sickness, to hear thy voice and to obey your voice, O Lord. Lord, have mercy to the body of Christ. Igwatha nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, guoya nĩ ũthirĩte kĩgongona-inĩ, na nĩ waugire matukũ ma mũico makinya andũ aingĩ nĩ magatiganĩria ũrutani wa ma. Jehova ndũkanareke ũmuore, cokanĩrĩria ng'ondu ciaku, cokanĩrĩria rũũru rwaku Mwathani, cokanĩrĩria rũũru rwaku gatũrũme ka ũthingu, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo,
nigetha ritwa riaku rigocwo, nigetha ritwa riaku riambarario. Mwathani ona angĩkorwo nĩ matukũ ma mũthia watwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 atĩ nayo mũndũ ũrĩa wahicĩte mbarathi ĩyo etagwo gĩkuũ na akaumwo thutha nĩ kwa ngoma. Andũ arĩa marakua thaa ici amwe marakua nĩ njohi materirĩte, angĩ marakuĩra ngari-inĩ ona materirĩte, mauma ikeno-inĩ ciao magũthiaga tua-inĩ ciao. Kiugo gĩaku gĩkahinga thĩinĩ wa Revelation chapter 6. Mwathani tũrũgamĩrie roho wa gĩkuũ, iguathano tũrũgamĩrie roho wa gĩkuũ nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ, nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ. Nĩ twarega gũthika aciari aitũ marĩ anini, na nĩ twarega gũthika andũ aitũ. Reke matũre muoyo maganaga mawĩko maku, reke makinyie matukũ Jehova, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ithe. Amen. Sharabakanda baseka yanda. Shakabaganda rababoza. Amen. Sharabakanda baseka. Sharabakanda baseka yanda. Sharabakanda baseka yataba. Shiribina baseka yata. Sharabakanda bayata. Shiribina baseka ya. Oh my Father. Oh my God. Have mercy. Restore us, my Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wow. Thank you so much, Mureli wa Farodhi wa Thayo TV. Nĩ ũndũ wa session hiyo tukomba gũikiria oro ndagĩka igĩrĩ tũcokere. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũhũthĩ Mitino Tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Wow, tũcokereria o rĩngĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũikara hau mĩtambo-inĩ tũgĩthiaga na mbere. Namba ya mũtungatĩri hau screen-inĩ yaku nĩ ũndũ wa we gũtũma offering yaku. Aba nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra hau screen-inĩ yaku. Mahinda mega karibishe Mr. Maina. Ndame mathaa makwa nĩ mathiathia. No karibu sana Mr. Maina. Na pole na gũkũiga pending ndagĩka nyingĩ. Thank you so much. No kũgeithia eroreri. No kũgeithia eroreri. Yes. Afarudu wa TV. Nego. Kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Yes. Ndĩmere kitego ina Maryland. Ndĩmere karibuni sana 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 sana. Yes. Ndĩrakinya. No kama ũkũmatheri.
That's good. Ndio kanya moko matheri ni njui kanya mukada ukana kuri ni gukirehwo haha. Okay. Haya, gakirehwo. Na ruri kagini mutukate tondu riri. Tutiregaine. Niguo. Yes. Ni tuma nawe. Yetuma nawe. Few hours ago. Hari regira raji yakwa. Acha niwe gangetagirwo gatiga ku hijack. Ni avoidire ku hijack taga getirwo nigetha at least ngakigwa wega. Riu ri ni ndu wa mahinda tondu ndiramenya handu nyuma na kamiti nga 7:30. Ndiona ngĩũrĩrwo ngamenya haha nĩ ngwĩbanga nĩ ũndũ wa mahinda rĩ nona wĩna kamũrigo but ona hena kamũrigo na ndarigwo kai okay anyway haya tũtwarie cia kamũrigo nĩgetha tũthiĩte tũtwarie cia kamũrigo yes kana kamũrigo kambe keterere tũtwarie cia kamũrigo rĩko kamũrigo rĩko ndĩrenda ndamenya kerĩkĩrĩria na ihoya hihi niĩ na nguona rĩrĩ twambie nako na karutero igogora riako sina mbere maya mangĩ haya kiari horo wako good rĩu kamũrigo gaka baruthire kamũrigo gaka nĩ kahũthũ mũno na ũngĩhutia ũguo nĩũkũigua nĩ kĩndũ gĩbacĩre wega ona ũkĩrora gabangĩtwo rĩ nĩũkuona nĩ kĩndũ kĩega kĩha thĩinĩ yes ona ũngĩthukia ũritũ ũcio nĩũkũigua he kĩndũ kĩhaha ũguo na rĩu kamũrigo gaka rĩ Godo gatumure netha wagatumura ri wamenya niki ri yu ucoke unegere mutugatiri. Very good. Yes. Ni kamurigo we kega be kamurigo we actually barothi ri yes kire gatuma ngunegere tondu ari ri twari kiriko niguo kamurigo akatwa tuthi na kukonzo kurira twathia muthenya wa Friday na nikio ndoka nako niguo tondu kiugo giothe kianarekererio na kanua ndukanae kuhihia good angikorwo he mundu akiguire gikiraniro ici ni title deed cia project iria turendia tira twendetie ti dominion ni twahoeire na muthenya wa investors day turatangatha ni mweri 24 mweri uyu ici ni title cia Eden Estate Konza iria turendia tha ici ciothe itayari ni cici ogatia tisia project twendetie ni cia iria turendia ndagika ino iria tha ici turona ta enuthu kokimerire nĩndĩmerire yes he thimo ngũmũhete na ndikũmĩcokera no uma nĩ atĩ yahota gũkũhetũka ĩno yahota gũthiĩ yahota kũhetũka mũndũ koguo rĩu ihenya rĩaku nĩo rĩgũgũteithia na nona taito ciĩ tayari ndwĩkwo taito ciĩ tayari rĩ that means ũngĩrĩha cash urabatara okorwo tunegera document ciaku ciothe ciũru ciothe na isa inono saine na twambie process ya transfer na kaida gatanyihire gatakirete wiki igiri ukowe na taito deed igithoma ritwa riako haya taito ici turahoerwo cikuhoerwo haha nĩ mũtungatĩri rĩ nĩ cia mũgũnda ũretwo Eden Estate Konza ĩrĩa hutĩtie Konza International Techno City ĩrĩa ĩna plot 58 ĩrĩa tũrendia million 2 cash installment 2.1 a deposit of 300,000 na kuri mundu wa cash urariha na mieri 3 koguo within 3 months we turagwita wa cash within 6 months turagwita wa installment wa cash uriha na mieri 3 deposit 300,000 icio giukire na mieri 3 riu reke nagererie mutungatiri bana special na ni nyita dikahenwo ici ino gwiciria nga yes ikari oguo ngethe hote kuonekana wega yes icio good so twati ya gaita ndo twahinguria mugundo na mahoya na tukiuga Eden it is a sinless land and paradise na koguo nĩ gĩkeno taito ci haha na tugagicokeria Ngai ngatho koguo aria magũkĩgũra mũgũnda makĩkũgũra taito ci haha yes koguo nĩ rĩrĩa heagwo taito ĩrĩ haha ciothe ci hau thĩinĩ amen ndĩiguĩte ta mũrarĩrio mwena barothi Ngai tũcokie ngatho Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Muthamaki wa riri nĩ twagwĩtĩkĩirie project ĩno muthamaki wa thamaki
moko-inĩ makwa Jehova twina title D Jehova undu tutari tuoka kuhoera title D ci moko mwathani Jehova itarutitwo kwi matha title gaturume ka uthingu undu uyu ni twagucokeria ngatho na twakwambara ni tondu wi mwihokeku Jehova ni ndaria hinya waku na riri waku na aria maguthi na mbere kugura Jehova Ngai umeke maundu mega ndamahingũrithiria irathimo ciao ndamahingũrithia Jehova umarathime umeke wega umatheremie no tume miture yao igacire kuogoci na gitio kia ritwa riaku wi wa gutio na gwikirwo na kwambarario ni tondu wi muthingu na rio ritwa riaku ritore rigocetwo ni twaugire hindi ciothe twarauchi mwathani turiambagia nawe gitagati nawe Jehova ona kirikiro mutura muoyo ati andu aya makigwatira taito ici Jehova ritwa riaku no rigatio na riambarario thii na mbere kumarathima thii na mbere kurathima marirari Jehova na rio ritwa riaku riambarario na ritio na ni wega ino waku Ngai no amurugo Jesu Kristo na wa roho mutheru nikio twagucokeria ngatho amen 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 wow this is a progress in na muno na kuona taito cia riu icio nicio taito cia Eden Estate Konza iria turendia kwa ihinda riri iria hutanitie na Konza International Techno City gutari kambuni ingi ina mugunda uhutitie kana irendia mugunda uhutitie Konza City Maryland niyo ya mbere tugacokia ngatho nyingi muno is a milestone actually na njira nyingi ya gutigirira ati taito cie tayari koguo ni ukariha transfer igeko na tondu ni twari tuneane taito cio kwi mutungatiri negetha ciamukire na nitwarikia gwika igongona riu kana ciarikia kuhoerwo yes mundu wothe ukenda gwika transfer riu ni njitikiriku wow riu ni njitikiriku tutingirambire gutransfera mundu ona omwe tutambite kuhingia kirikaniro gitu na Ngai yes no riu gucihana ona mundu ungiroka rucio kiroko process ya transfer ya tito yake no kumebire tukamebire wow yes riu hatikire ndutanganja riu gwiciria ni gwika the necessary taito ci haha mugunda wiho ne muirige ni gated uhutitie Konza ugekirwo gate thaka muno makiria gatemwo mafara ugekirwo beacons na ugacoka ukaharirika ati o ati ukiingira wi haria tu rugongo ni uracemaina kihiga kinene muno kiandikitwo Maryland na wi hau acuthiriria gibarabara giikurukite githiite o gate-ini ka na ino ni moya project iria ingiuga ndubataire kumiss ni kabos turagukuriha neno ti iria mundu ang'ang'anaga tareke inde mwire ti kuga ati to kindu kina goro ni ati no nginya ng'ang'ane ndu icio ciina goro kuria andu macigura matekung'ang'ana ni wega mu Kristiano amenye ugu to nginya buruthi yo ni ngarikia kuriha urariguka ni ukarikia kuriha oneo warikirie kuriha takiri we warikirie na Ngai wa guteithirie kugutire kindu tangihota kuriha andu managura indo nginya cia tukumurehera nginya cia milioni 10 haha na no mukugura turehe cia milioni 20 haha na no mukugura na ona twarehe cia ngirigana no mukugura tariu ndemorie gitengera tundu he hindu turamera uhoro wa 1.5 na 2.3 na 2.4 ri na ici turoreta kumwira milioni 5 ohaga no mukugura tondu we wi mukristiano uturaga muturire wa kumenya ati no nginya njikara wega guku thi na ngaikara wega kure iguru koguo uhoro wa roho wa kung'ang'ana tukumithie roho wa kung'ang'ana ni tondu ona tuli haha kuri andu maragura kaigwa mundu etia igiri etia ithatu project iriku o ino ona kuri metithio ithano ro hau thiini o hau thiini ichi ithano mundu umwe Ora ugenegia bũrũri atiriri wona twaheana uhoro wa Konza International City ri tutingihota kuheana uhoro wothe wa Konza ha mitambo-ini kuri andu moya ikinya ringi extra magathie guthoma uhoro makiria riu magathie kwiyethera ndeto nacio ni urona magitua matua mangi matua mamwe manene muno tondu hindire wathoma ri hindire wamenya ri ni ugiaga na ugi na umenyo na hinya wa gutua matua nginya me maritu tondu ni wagirikia kumenya uhoro ucio mbere rio uhana ni ndirakena muno baruthi thutha wa kuona ati tutariria andu uhoro wa Konza ni mawiyukitie na ni turaria na andu makahendetwo ona ni cia Konza itoe gutire kimenyo toire ni mararia na andu ukaigwa mena knowledge kana mena umenyo munene wa Konza City ona gukira we tondu kwina andu mathiite very deep
thini uhoro wa gutwiria na kwenda kumenya uhoro wa konza no atanjui we hara tati ndangĩkwĩra maũndũ mothe ndukiaye kunjira ugakiraga andu aya ni no aye kunjira to twi nawe ugakiraga andu ariku ona ndũĩ ndikana andũ nĩ muoĩ ĩno nĩ hitho ĩtarĩ hithũrio na ihenya kũrĩ andũ. In fact ngĩambia kwendia konza nĩguo tũrambiri kumbũria o kahora kũroka andũ mareka documentaries o kahora na nĩkĩo ũrona nginya kũrarĩ na thĩna wa kũingĩra Konza City ndũngĩraingĩririo ro nĩ hĩndĩ kũrathiĩ kũhingũkĩte o kahora ona niĩ mwenyewe arutwe nawe haha rĩ ndiĩ ndaingĩra Konza Rakiona njigĩte matatũ we nĩ ũingĩte matatũ ũtuĩte nĩ ũraingĩra good ndungata ya Ngai nĩngĩrĩ na bahati ya gũkorwo nĩingĩrĩte niĩ makĩria mangĩtio ndĩendete kũingĩra makĩria mangĩtio wow koguo rĩ this is one of the best project ũngĩigithia mũndũ wĩna hika history kega gake ga kwenda kĩndũ kĩrahand value na ihenya rĩ nona kĩndũ kĩrĩa ugaga atĩ niĩ ndĩrenda handũ harakũra niĩ ndĩrenda handũ hekũhe mbeca na ihenya nona handũ hau ũcaragia rĩu nĩ haha no haha rĩu this is the point yes na haha reke ngwĩre no hakũhe mbeca kũringana na ũrĩa Ngai akwenda na tondũ nĩ njũĩ andũ a barothi magũraga aingĩ magũraga nĩgetha rĩrĩ atutha mĩaka ĩrĩ tatũ rĩ angĩcoka oke na gũkũ rĩ no anyite kabũri gake endie na eke ũndũ ũngĩ this is the place gũkũ nĩkuo ĩno taitũ wamĩona ĩhana ũguo nĩ mekuga ĩna goro tondũ nĩ mirioni 2 o gaka tuka ũguo the 4 pages mirioni 2 nĩ mirioni 2 no value ĩrĩa ĩna tĩri ũrĩa wĩ ground haha rĩ nĩyo nene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũgũra mburoti ũgacoka wendie mbeca nyingĩ ũgũre mirioni 1 ũkendia 10 ũgũre 2 ũkendia 30 ũgũre 500,000 ũkendia mirioni 5 gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda rĩ ithuĩ tũgũkũhe namba cia thimũ ũke inbox wĩtie mabu haha ndakwĩra harambata kũringana na ũrĩa Ngai arenda wanyita tondũ he kĩndũ haha nĩ handũ harĩa ugaga atĩrĩrĩ anytime you can make good money yes anytime good money nĩ ndigacigweta ndĩrakena tondũ wa rĩrĩ wakiri wa Maryland rĩ we nĩ mũwĩrĩ we mũndũ enya mũwĩrĩ thutha wa kuona nĩ kĩrĩ onake araingĩrire thĩinĩ na nĩ wega igua nani ndĩna ithatũ ha nĩoĩ nĩ ndĩramwĩrĩte no thutha wa kũigua ũguo onake arĩ thĩinĩ I'm claiming 3 titles here yes na by the way na niĩ ndithakaga na Konza ngũrũ ciahoerwo rĩ ciaku no wambe ũtransfer by the way na nĩ ũkũririkana ona confident ndagũrire ici niĩ ndithakaga na Konza rĩu nĩ wenda tuga atĩrĩrĩ ũkorwo no nĩ ũkorwo tuga gracefully wĩikarĩte handũ rĩu magego rĩ rĩngĩ matigarĩte mana matano no nĩ ũrahota gũtũmana atĩrĩrĩ ũkera rĩu etagwo Liam ukamwera ta andũ acio marahũra thimũ matware na hau mere bako matira mirioni 20 matigathumbura matikahure thimũ hĩndĩ ĩngĩ ũkarĩaga kahora urukite kahora in fact Konza ona ndũngĩaria ũhoro wa 20 tondũ angĩkorwo my friend na ndĩrecirie gũkũ ũyũ ngwĩra wa haha wendani magũrie meri thaa ici between 40 to 60 million magana meri na meri ro ya keri magana meri ngiri magana meri alafu so rĩu nda imagine haha ũraria ũhoro wa rũthingo-inĩ rĩu kĩrĩa atĩrĩrĩ hĩndĩ ũcio agũragwo magana meri rĩ ndĩna kĩũria na ndiroria na ũndũ nĩ wenderera kũũria guka wanyu nĩ agũrire kana ugire hi kwĩna nũgũ hĩndĩ guka ndege iria kana hi ugire kwĩna nũgũ ndege iria karũga no heage ndege iria ehitha handũ korobeti-inĩ akoma etereire ngari ya iria etherwo juju wa kwĩna hiti etherwo kamuru rĩ mauga kwĩna nũgũ andicagĩra ũrĩa ndege iria akehithe korobeti thĩinĩ ageterera ngari ya iria tondũ hiti no nyingĩ ndege nĩguo ngari ya iria akoimĩra rĩu tanjĩra kũnyuĩte ĩka 50 ũngĩrĩha yes na nona kinya ũmũthĩ ũyũ nona gũkwĩra atĩ kwĩ maugire kwa ina hiti kwĩ maugire kwa ina nũgũ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ harĩ ciana cigatũribaga ithuĩ enyewe ithuĩ twĩkuo rĩu hena andũ magatũribaga ate kae baba yu kana guka wanyu rĩ kae arĩkũ ona nona gũthiĩ na mbere eto niĩ rĩ niĩ ndĩmeka mĩingĩ nĩ ũyũ ũguo na niĩ nĩnyonete rĩu cigĩkũra niĩ nyonete mũndũ aigua Elizabeth arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo guka ahenagia cũcũ amũhenagia mũnithagia kũmũiga maica mega akũmũiga maica mega rĩu rĩ
Rĩu mũka nĩagĩthiria gĩtiga cũcũ. Rĩu cũcũ rĩ. No kũrarĩra. Rĩu cũcũ no mũtũmĩire. Ndarĩ kĩndũ akĩendia. No mũtũmĩire maya. Merĩ. Rĩu menya no nĩ igũgũ twa ũguo. He hĩndĩ tũgakorwo nithuĩ tũgakorwo twĩ reference. Rĩrĩa twarĩ kuo rĩ, kaĩ gwathiaga atĩa tondũ rĩrĩ baba rĩu magakuga atĩrĩrĩ baba Maina rĩ nĩgetha akagũra mũgũnda taũni gatagatĩ ya Konza rĩ kaĩ baba warĩ kũ? Ũkamwĩra atĩrĩrĩ ndakorwo studio cianyu no rĩu ndũngĩrwo tondũ no nawe wĩ thĩinĩ rĩu rĩ mara maũndũ matwĩraga andũ na niĩ ndĩhoyagĩra Ngai ũru niĩ njugaga nona investment nona he maũndũ marĩa tugaga makorwo mahithĩtwo nginya njũhĩga na imenyi investment nĩ ĩmwe tondũ ti maũndũ marĩa wĩkaga ũmũthĩ nĩgetha rũciũ kĩroko ũgokĩra wone magĩgũteithia rũciũ kĩroko nĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ũndũ wa mĩaka ĩgoka ũtoĩ kana nĩ ũgakorwo ka ndũgakorwo ho no wĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgakinya ho no ngĩenda wega niĩ no njĩre andũ ũngĩkorwo wĩna ũhoti rĩ tiga kwĩyenda mũno tondũ ona indo ingĩ ũhũthagĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ tiwe wethete nĩ arĩa marĩ mbere yaku ona mũgũnda ũcio wanyu wa gĩcagi ndũĩ kũrĩa waumĩte no korwo guka wanyu sacrifice yake ya nginya roni na maũndũ maingĩ mũno nĩgetha agaire baba wanyu acoke kũgaire wĩhũra gĩthũri nĩ ũndũ wa kĩndũ ũtoĩ thogora wake na ngĩyendire oke haha nyama kĩma atire kũguo tarĩu kũri ũguo andũ aya me Buroti town center amurang'ari tondu baba wanyu no amurang'ari aguka riu kwanja tuigua ni area ya kiria-ini kana aguka riu na guka riu ni ciana ciaku iramwita guka ucio no ucio ari uhoro wake niwe ucio guka atĩrĩ riu ri ucio baba wanyu ngwiciria na kindu ite riu mundu ina ite riu turari uhoro wake ni amukira mbeca cia andu akuru nacio no mahotire kugura tauni riria yari githaka urori baba wanyu ana kĩwanja tauni thĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ mũgenda wega acio nĩ o mũthũ mena Buroti kĩ town center tene otoketie nĩ uragura Konza niĩ nĩ kũrĩa ndĩrarĩra ukamera atĩrĩrĩ wona haha nja wa Konza tũkĩgũra hĩndĩ gũkuhana ũguo ndĩmoiga gũkũ rĩ no tũikare no gwakĩke hĩndĩ nĩguo gũkũ gwakagwo rĩu ũgacoka hakiri ũkaririkana hĩndĩ ya Nairobi yakagwo taru haro thithĩ tondũ nĩnjũĩ mũtungatĩri akĩrĩ na mĩaka mĩthiangu rĩ mũndũ wokĩte Nairobi mĩaka ĩyo mĩthiangu rĩ ona ti mĩaka mĩingĩ tũngĩria ũhoro wa span ya mĩaka 20 rĩ rĩrĩa kuma mũtungatĩri ũkĩte kĩrĩ ta mĩaka 30 mĩhĩtũku ta mĩaka 30 mĩhĩtũku atĩ Thika Road ĩgĩakwo mũndũ nĩarona na maitho make rĩrĩa ũkĩte Buroti Thika Road uga ndũkwenda no mũthũ ndũngĩmĩhutia ngenaga nĩ tondũ ndikĩũĩ maũndũ maingĩ no marĩa nyonete nĩ mabundithĩtie Ona ndicagwo nĩ arĩa bado mathiaga ukona nĩ agũra Thika Road na nĩ akabulati ho bari no karigwa thiriri ndeciria rĩu maguka mao rĩ magũrĩte kũndũ prime koguo athia kendi akagũra kũngĩ prime macio maguka mao mahana hata ithuĩ ũguo twana rĩu haha hora twana rĩu mambĩtio rota nĩ mũigua atĩ kũrĩa thaya Nyĩrĩ ena ĩka 200 te cikarĩte ũguo ciĩnanĩte ona ndaramaka na rĩu ndũkũringa mũgũnda tũragwetagĩrwo haha nĩ ha waika ngagena rĩa 50 wĩ haha ũguo gatagatĩ agakawĩteithia ngana njunjo ũkarigwo mũgũnda tũcio ũreka atĩa hau na nĩ mũgũri ũrĩa wagũte no kwake ũgũra rĩ no kwa Thika Road yarĩ ya Maramu imagine nĩ handĩranire nona waingĩra rĩrĩ waingĩra na njomoko tũrathiga tũndũ nĩgĩ wathiĩ hau mbere he kĩmũgũnda kĩna mĩtĩ mĩtheru nginya mwene ndamakaga na gacoka akaingĩra wega gĩthaka gĩtheru wow ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Konza nĩ atĩ ũguo hana no igacenjia na andũ arĩa matoĩ Konza phase 1 phase 1 actually nĩ aika 400 400 acres na aika 400 ti mũgũnda mũnini Konza yothe nĩ aika 5,000 no phase 1 nĩ aika 400 itũra rĩaku nĩ mũndũ mũgũnda mũthemba ũcio aika 400 itũra rĩa kwanyu kwanyu nĩ njũĩ nwanga aika 2-3 nĩ ndonire kũharũrũkĩtio ũguo nĩndonire nĩ harũrũka ciĩkũu ngĩmenya guka nĩyo magaite mĩgũnda ĩyo yothe igĩkuonia brother ciake maumĩte hanginya harĩ rĩu ũtarĩ guka wanyu harĩ na aika 2 aca bĩ ndai na ĩka 2 wendaga gũtara nginya rĩu harĩ o rĩrĩ agĩkorwo mũthenya wakwa maheagwo mũndũ ĩka 3 rĩ wow ũkĩimagine guka arĩ nakĩ koguo nĩ kuona wĩna ĩka rĩu sawa banga wa igoti anyway Konza International City Buroti ici nĩ cia 50 by 100
na project ya Eden Estate Konza ehutetie Konza International City na thogora ni milioni 2 wala milioni 200 na milioni 2 peke yake ndauga peke yake nigetha umenye sina mugure na value nende ukira milioni icio 2 na title rĩ icio tuigera metha iguru namba ya thimũ ya Farothi ni 0798 008 008 0798 008 umuhurire umwetie map agutumire muthina bena kwaranĩria na yakwa ni 0720 203 721 0720 203 721 hena rĩ Farothi itanero Saroma kafiria rĩ aroiga ati thima kwari 50k haya ni goruga zima man ko ucio mundu arakabere riu no tumurie ena cigana kuu ibaja he mundu arakwa zima mani ena kio ni gutwira haya anikirize ruga atirire I will continue referring grants to Maliland because they are simply the best. Big up. Yay. Wow. Thank you, Anikris. Now we let me tell you, we survive through referrals. Exactly, by the way. Hema damu akorwa hurira riu etagwo Lucy na murata guo ndirame ahurire njaga ahurira riu ri he mundu ekuribaga moima nake ucio woya netagwo tanie netagwo macaria ngarana no agutuma thioya ala ndina horo wothe Farothi riu nona imagine no aturibatu ni gukorwo ni aramenya tuya yes we otoi tuya matuiria tuiria tu umenye tuya nigetha umenye twi haha tu guguteithia he hindi mwenjuga kiugo guteithia tondu mundu angiguteithia ta riu ri he hindi wona kanyamu kego kanjitira niguo ku ne kundeithia ona korwo nathi kuruta mbeca ni kundeithia to ni ungicuzire kwa kunjitira riu koguo twi haha guteithia na nigetha ungigacoka Kenya mbeca icio ri at least ukona value ya kiria wekaga kuguo ri ukona tu value ya kiria wekaga kuguo ri tondu wathaka tubeca tu tuma mucio gatuma uriuma na gutuma igithia mwana witu na wetero gakinya milioni 5 nigetha weke uria wekaga uguturo ciethaga yes ciakinya igere cikagia na bata of course ciakinya 4.9 cigacoka milioni he mundu itararirikana riri yes tino rari na tubeca njite ni ekwenda ndimoigire no riu make mistake agitumira ga sister yake mbeca amutumira ri ni ndireciria no ndiratumirwo tutie twarikanira wega akija ati ndeciria ndicitumira my sister ai tondu account yake ni irathira thuru we ni egukurute na tugitigana uguo ahuriria akiriraga ono kio ndere tuteithĩtie Farothi mitambo-ini na arikorwo mundu etikira aigithie amenyege kiria aigithia ni kindu agoka gukora na ruo nikiaha no Ngai ni mwihokeku namba ni 0798008008 iyo ni yakwa 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 woka inbox wetie mafu nona wewe wetirie mafu na ndoigire deposit no kinina thikũ igĩrĩ ũtarĩtie nĩtwaneanire gĩaku kabangwĩre ma nyenda kugera shortcut kabangwĩre ma nigetha wetia mabu yo rĩngĩ umenye ũraika ikũrũka kana ũrathi how next sawa sawa ĩto nũaga ngwĩraga maũndũ wona wetia mabu cagũra nikaba ũngĩhũra thimũ uga Farothi woi ndũganeane gĩakwa nona rũciũ thaa thita nĩngagwĩka tarĩu he mũndũ wekire ũguo na ndĩreciria ndĩmũtunyire tondũ ndarĩ kĩanjĩte gũikia the following day ndaikirie na ndaririe uguo niguo riu ino ni project ile wigwa riri ndikana mugate ora wari watuciraici ati ona mugeni angiacerire mwamuigagia ritho uguo kamenya mama we ungiheo twiri ndirarengwo kamwe ndikana mugate ucio watuciraici mwigwa mugeni agutha ngara twakwa njikare na tugo in case no uthuke that is it maigira marieri riu kamura kahana uguo ni ona Farothi riu ucio woire ithano ri yes oirwo nebanga tene haraka to ni aramenya ndagika ya kwirwo ndangĩona ithano nĩ imwe Farothi no ikimenya atiriri nwana mundu ugite aigirwo na ndaigira deposit twani na nigikani tu we gave 2 days tena thikũ igĩrĩ ri turahingũra broti igakoe vacant tondu ne kene menyira thirie mwe
Wana wauga oigero broti fulani ri wauga na kanua no ndina igira thiini wa system rekana mataje matareka process kau system we kumenyaga waruta deposit ona twame maki haria mapu-ini ati broti yo ne ya Kamau system ine ndeingirite twama kau uguo na getha barothi na mundu ucio ngiri mone yo he mundu ina interest the moment you wanna kunta ku reserve but the moment you are had deposit nirio igiririo thiini wa system nigetha ndigakona kindu gitagwo double allocation yaingira thiini wa system ni kuga broti yo hau na hau ni ambia gutwika yaku riu thabari we no ambiriria ya guthie na mbere koguo ikara ri gutari deposit yo ri ni turacihingura tutikaye kuhingiriria mundu ono omwe na ringi we duratwira what is going on koguo aiko no igithitie durarihite ukubatara uhore thimu ringi uria atiriri yakwa no ikorwo iho nira tukwire kana iho kana thiu yes namba no wacio ya 0798008008 one yako ya Mr. Maina 0720203721 uka inbox tugoikeria mafu na nigetha undu ucio korore mwega undu umwe njui ni ati ni ukwigira gaburoti haha ndire na ngajo na hanini ni ukwigira gaburoti haha wona we hika tondu he hindi ukoragwo na mbeca no hatire buroti no guo niguo tuonire hindi ya Dominion mundu ena mbia no buroti ni ciathirire riu ri ndoigithie tene deposit ni 300,000 buroti cirendio milioni 2 urihe cash na mieri 3 kana 2.1 urihe na installment that is 6 months with a deposit of 300 Faruthi yes we urona mutugatiri akiheherera na nginya mitambo ni marona akiheherera timoshene okay arajira atiri yes so singiamba go confirm tiguo tondu no igwa wewe yugira tiguo tungimenya ati tiguo acha no riu mitambo-ini ri aiko andu ari marona makiruga ati niki amara riu na ngikwira he mundu uri ndari ucio ni mucerekati riu tondu ariri tondu aja atiriri tumira mapu ni mapueretia ti kindu kingi ni mapueretia auga tumira mapu ucio ni akinya ndirehoka ndu ndinaigua bahati jendi ya guthikiriria no ngina kindu uretariria ehere ni akinya ono ngirora wega ri wageria gwitariria ono ngirora wega Faruthi mane akinya anyway mutugatiri kira battles ngethe ikorwo yakinya no ni oka wow really andu akai ni ngumuhoera maundu mega yes tondu nima ugo turataria project ino ri na bica iria marathi na mbere na kuona ri ni marona ari batiti kuici na ari batiti marathi na mbere na kuona ri gutire mundu tangienda ukona project ya Eden Estate gutire tiga ni muhuko gutire mundu tangienda ukona project ya Eden Estate no riu ri ndutikire ngai matu-ini uroraga wendi wa ngoro citu akauhingia uri uhihinyaga batoni yes ndakirori wendi wa ngoro cienyu amuhingirie wendi wa ngoro cienyu o mundu wina wendi agie na ni njiraga umenya na keri no reta guona jackpot igyo hare screen-ini kona handu mahinyaga batoni riu ya hihinya oguo ri nego furo Lakini thari kibatoni ahihinya gogo akoiga ni kwang'ania da hihinyira ocio ka paparota yesi to ikora cia tutenda tugoka customers do no ga hindu arote hihinya usiga parro ahihinya kibatoni ngia usiga irani ka irani mikaga bongo parra utika yes ni mawe makwa ni ati hata ndiro tukufa ndari kile kumenya rimwe ri tuturagio ni witikio egwa indi no abagiria kinyondo wina witikio no wega na nyuka arikia na ngai akaingirira that's true we have so many testimonies maundu mangi ni njikaga na witikio na ngai agatoma kinyanire egwa andu matigacoke kunyihia witikio tukurekeria hau thank you so much na ni ne njui ati haha wa onukuru ni kamwokuona ni ugaturirikanaga muthenya umwe by the way nona Eden Estate ono ngiaga igiri geria umena kiu ono ngiaga igiri bese buroti igiri ugerie umena kiu ona iko ni gacha ukwendia ni ugaturirikana no nyu ugaturirikana hindi imwe tukurekeria hau na thank you muno makiria ni undu wa gukorwo hamwe na ithui mathaa macio twakorwo haha may God bless you so much keep it here
nigetha tuthie na mbere na kuigua horo ma Ngai na muno makirio na tugikuonithagia wega wa kuigirira tondu ku invest gutire mundu uthiaga hathara especially na tiri ndikiriri na gukuririkania we urenda safe box ithiete muno makiria na tondrecia ni ikuongererwo bei ni undu uria magoti matutindikite we urendaga safe hika geria kuhika mahinda ti mega tutanongerera koguo hena nene hena nini hena medium hena small hena 80 kg 70 60 oguo rukire gwika ni kuhura na beno 0798 008 008 nigetha wiki request safe na nitwikaga delivery though at a cost itu ni nyamu ndito ndingekuona ngari yo yothe na gutiri hau tutatwaraga ndari matu ndari na guku ndeiye ndari na guku githunguri ungitia safe yo ni gutwarirwo ndikiriria ndina kiuria mbere ya gukiriria uria nie safe ro ndikumetia maita meri niki gitumite nja guku ndeheiru ndurihite ndacokia kiuria no de yoro nona wariha rucini garukio hau tareke ngurie ndari hane kureho nona wariha rucini ugamikora hau gweteria te yareho ri ndihe riha nyambe ndihe maji mundu akuite murigo ucio wothe ni karitu ni karitu na thank you by the way akoro kuri andu mani promotete na njira nene ni andu aya matwirораgira diaspora exactly ndura andu matwaragira o muthenya ona ira ndendagia ndi mathiko-ini rugire sefu mathiko fa ndora unire ku heana orders uko rugire tu rathiko mathiko mukuingira nathiete atiriri uyu uri wala ici ici iri ni mutumagira nginya cia kiria ri ndona iratwarirwo ira ino ni 80 kgs ni yes 80 kgs okay na kegwira faruthi ni negenaga ni ro studio ino tondu aiko hena ndo bataithikite ni yo ri ni ndi umwe ri ona andu a Ngai ri kwina andu maraiguira kiugo safe ha mitambo-ini ya faruthi absolutely nginya mundu haba undu mira mbica to ndirigwo kanya makau ni kegoraga thiithia mena gatu andu aingire kegwire nginya certificate na document cia goro muno ri marekagira bahasha makaigira haria drawer-ini kana kabatigo na nikigwa ndamera ni kumateithia yes ndamwana ona ko ni rari hane guguteithia ni tiga ndamenyire safe death log book cia kwa igire na birth certificate Egypt I remember geturwo muno ngethaja no githinika muno ngihana ndagitari iho enda gukimani wadirango anjiraga atiriri aho ni ndure baragie karathi etagwo aga ban forest aretha kamumera na ale magathika mari athuri ndio thindo uria windandu riria ndirateithikie ndamenya ati nyamu oi hau ndingiurirwo na ndingihia na ndingiiywo inu mundu ya na confidence ihana ati na nginya ciana itingihutia yes tondu wina password na nginya kuhingura utangionia mundu ona angiukana tindo ona ni ndimonagia makariganio makahurira thimu urutareke kwira atiriri mwana muthingira guturikania ruthingo ruru ruthingo ruru kwina raithi ukira gutua safe in fact safe yoreke ni ndimahea instructions very clear yes nigetha ukigathi urike nune password ukahora thimu kwa faruthi uria ku reset aguri ingi na tumahiga tu twakire tumahiga tu batari wane okaiga wega twina ka gadget kananja kari ate mareme thiini mangithira uragekira mahigo acoko gatheciria na thi akahota gukora ndio guto twake tondu mundu no agure save ino yaku ekire document ahinge oe magura acoke bururi ugu akora ihu anna me aketano agigoka agioka akora ni gathire betri auge riu nie ndirathira athiete andu a welding moke magatue oriria to yeteriri abatara kwarukia to nyamu tumahiga tu twiri uguo nyamu yake hinguke that is it tondoi ndagi no ndakwa ya information ogo ndira information is power ende to mura maundu ba mothe ri tukena ndia mwana taithika andu a Ngai negwa kogo we orenda safe 0798 008 ndekiriria na mundu wothe uraka aikoni uraka apartment aikoni uraka kanitha aikoni uraka kiganda aikoni uraka mukawa ni uraka flat roof house bungalow nyumba ya muthemba oro wothe na ni urabatara gwikirwo terrazzo express terrazzo center in hardware acio nio mararuta wira ucio na magakurutira wira mutheru tukiona muthenya ngumite na guku Kitusuru he murata witu haha watuheire wira na kuu tungugirita machine ndimirehe runda ndiniki terrazzo ni gwaitonga ni kuretikirika muno ona heno ndu waku notite
Terazo ndio kuigirete todo utuigire nginya foreman. Ara heo wira wa nyumba ng'o flat ngima. Agagekera overall. Agathirai kuma mafundi. Tegeneza hapa. Ni gutire kindu kiruta mafundi tu me maheni magarema. Ni ndira henio ni mafundi ure henetio season ino. Afu no ni ndira guthaka na time. Ni ndira guthaka. Mundu akwire thika rodi okite na hiyo ni kitusura roka. Kugo ndaramenya ati ni egucererwo. Bethe muhuje ungigathi ukore handu hena site. Na hena mafundi. Kaba ugaikara hau ndeka 10 ukameka deliverance. Tondu mafundi mothe ni mafundi mombetwo ni nyina omwe mamucenjie na ndakwira reke ngwire ona andu aria maranjindorera haha tondu angi manakirwo gutirie andu me maheni na ngane mafundi mothe nginya muthe muhenie bado ni fundi akanjira nikukora ndi gwa cibu umuthi tugacoka tukarira mundu akanjira atiriri watopima na ng'ani handu fulani na njira atiriri ndi gwa cibu twakiria mutumia na hadi na meheho nona niwe fundi wahe no ubuta ngubutaga ndikuheaga second chance tondu akoro kuri andu mombi tari ucio guthiite nginya na gambuti citu kuruta wira ungi no ndure ungenagia no menya ago ni warikia atige gambuti hau no ndure ungenagia waku ni ati ungikorwo nyura mnya we fundi atabarothi tafadhali deliver otherwise hati gukona gacira smooth wa gukinyanirio ria baruthi arenda mundu agathie karikia gwikira terazo aga police na ihenya herere ngemurie surely ura police na ihenya na no ngumenya ito outcome ne kwirehe kogu wa police na ihenya akina ureke good ni ta gahega koma keho kaigira mafundi agetie material nyingi gukira wira bas egatigara tu ni agire gwa kurira ri akamenya nawe garamere gugutwara we uko na 50 agetigana akamenya atiriri ciatigara 50 ri ndugico ona acio gihandire ukagura magana mana thibitro ma 78 ni reke nguire mafundi ni gwe fundi muhonoku bethe no reke nguire fundi na ungihonoka na tuka muoga ku view ri ucio ni atonga mai na guti fundi ungihonoka guti fundi ungihonoka enya murari ugo mwekera jeni ironda cia ngoro gutire fundi ungihonoka kana fundi mwari wa ithe itonge wa US gutire fundi ungihonoka ateretio na mafundi ni ndaheo ni customer hari ara-ini ahe wira uthaya akirwo nyumba ni engineer gathukio ngamutwara uthaya agathie aketagia ati hihiga riria arenda kugura kugu ni ria mbeca nyingi riu atumira mbeca cia hihiga riu akagura riria ithuku igire ndarenda haya ngamuhe wira ungi ha Juja akahurire borithi ni ndimurute please mutikana jetie fundi mafundi honokai mutikana jetie engineer mutikana jetie fundi mundu enda guthie site ukaruaga nao wewe mwenyewe etheire otherwise ndagwethera ni ukamena mutikana jetie mundu ukumurimira to ndagwethera ni ukamena koja waru na muthikiririe wega tondu we muratigana na mundu mwega agacoka akona aya arimirwo aya ni aingi hegithe no ndimahenie ngameraga gukombora mugunda ti 7,000 ni 14 ngamera fertilizer ni ndekira na ngamoeraga video ngikira irima rimwe ngamahurira gabica ka mugunda waru imerete mageciria na wao no neighbor mafundi ngwire ndirona kiria ngetuma Kristo arakare turi gucoka gukua nyahunyu tuhe andu marabatara nginya mbara mundu ucio ndabatara borithi ndabatara njera turu arakuhenia ta mwana wa rukenge akurorete ugu mwe borithi thina mafundi mehinya no thukumurike nyahunyu amenyite akuhure nayo ndukanagire baru ndiu arakuhenia mwina borithi nginya mukoro muhana ciana tundu kiria aramwira nigetho ime hau oima akamuhenia ringi na matibakaga mundu gutwarite mugunda-ini wene mwine wa ruthaka no hakiri-ini ciaku uronio ni waku but in real sense ti waku kakuhurithia githuguma nginya gugatuka utarathi mugunda-ini waku ni njui kire gitumaga ubuate mafundi maku nigetha wira waku marutira wagire ni njui niki gitumi anyway ngai ni akumagarura ngai athuigwire tha tondu ni he andu njigua ta ingihutandika mbara tondu mundu akuhenita mwana wa rukenge na ndikire mafundi na mafundi maya ri mariega nginya cia andu ao
Fundi ni fundi. Nikio ndakwa fundi ndangihona. No no ngiciro tumira brother yaku. Ati tondu mo batho mutumire ena ikuru mwire akiragia no akaria. Aburukaga itare irakinya na ikuru akwa itingirikira na ikuru. Ona ngire hindo handi ya menya ni iriku. Ati ndakamenya ri. Ona na makakuta deliver. Amorage handi wangi korogwo ha. Agoka kamera ati muruci customer cio no wakwa mumenye uguo. Mukarekagira ha mugandu. No menye ndi ndiuga akiria kugura. Ndiuga akiria kugura. Ifati no njuge ime handi we tha ici mugekirwo guo hai na ndangiuga. Na nä må ndå å rehokete akahingå rä rwo akaunti kå u kå guo o kä rä a gä othe watåmana kaba wenderio goro na heo ciake na nä kä o ndatå rä itwa rä mwe barå ngå tå ra ndå yå mwä hokegeku harä andå aya nginya ndagä ya må ico abu taimaji må taniä niä ndiendaga å kora na ndiendete shortcut å cemanä tie na kä maramari tå ni ndä metaga imaramari tondå no kä maramari kä ngä ka å guo tondå mama ciringi å ndå å ramä ona kwanja rä u menye må ndå ramä ethera Kenya rä ndä ronekana ä gä coke ä gä kinya moko ä taxä two ihana ikorobia uraririo kimenya riri taxi iri ari guthitwo joka rirega kwiruha na moya marahakwo kiria marahakwo rangi muiru haria ndoro ya mutaro haria kiria kaharati ikobi ri tax uguo wothe bicoke ri hakwo ndoro nigo kiona mundu rake nginya ikorobia ndoro ucio ru na nginya fundi ucio wa maheni mahana-ine tondu macio no maheni andu ngai njireke ngiruke oya namba yaku ria go Express Terrazzo Center ona akwa ndiga matihenanagia no nikio gitumaga nditware site to ndingenda ko disappoint customer customer ori hite milioni na yes nikio nditwaraga site ti kona ndimera ngithie site thiaga anytime any minute ndano na Terrazzo nyingi ciikiritwo kundu no cia Express Terrazzo ri ciina tofauti that one I can confirm no ngithi Kitusuru ni ukuona ngithi kuri ucio turekire arunda he madam ungi witagwa Lilia no ko ha membri he ungi haria green spot na guti haru tutangikira nginya Nyeri nginya ku kugo nginya Kayole nginya Kayole okay so namba ya Express Terrazzo Center ni 0798 333 0798 333 me haria Eastern Bypass wahetuka Kamakis uthie torathi na Rwai hau mbere he thibitari wa RFH na wahetuka njira ya kuingira Karuguru me hau ni ukuona signboard yao ndune namba yao ni 0798 333 wa mahurire uge waigua gwa Barothi wa Thayo TV ndina mano nginyo heo discount nene especially mahinda-inĩ maya koguo 0798 ndu cio korwo ni mwega andu ingi maremetwo ni gwaka meja wa bururi ni undu wa maundu ta macio in fact nie andu mahuragira makanja Barothi ndenda kwambĩrĩria gwakai ni ukunjakithiria ngamera we ungienda tumenane undware Barothi undware borithi ndi Barothi riu ni hindi yo riu no ndo for the innocent to rege thie guikaria mwako waku hau no ni uria hi ndehokeire na nikio wonire ngiri ha Kevin athie ikarie site ya kundu gugwitwo ndonyo njerwo nigetha ki to ndi hota guthiaga o muthenya wanyita tondu uhoro wa site ni uhoro muritu na ucio mundu endaga ukungihotekeka wirugamirire tondu waga kwirugamirira mundu witu ukamagwo gu afu no guti kindu kiruta mbeca icio cia site tondu uraka mone mundu utoe kuri urutite mbeca icio aroiga we maju ati ha ucio ndaga mbeca we oguo thina muno madu riu ri mugia na mahinda mega na muririkane Eden Estate Konza ndiri haraihu na guthira tondu ikuigwa kindu ni gia kuhiriria nuthu umenye anytime no twari horo wa gukorwo tukirikiria namba ya Eden Estate Konza witie mabutha ici 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 God bless you so much mugia na mahinda mega taito cia Eden Estate Konza cie tayari ni cio ici haha ni ire itagwo rende taito koguo twaranaria bye bye wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba twothi Mitino Tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake twi haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center twina material ciothe cia guthondeka Terrazzo material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida twina polish HCl acid black and white strips bao iria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center we have 3 different colors of terrazzos, that is white,
black and cream. Each color has 2 sizes, that is 316 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.